Ni rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa ati haria hothe muratwirira rucini ruru kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jega kuria gwitu mwe mutomaji ta Jega abo yo muthenya ni juga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa ruma na muno makiria bururi wa Gikuyu ni matanya makwa ati kwanyu gathano gatiramunina tondu ithui guku bura iraiteka heho iraiteka tabura no Ngai akiri ogiteine thutha wa maundu mothe ucinirwo muthi ni tukwenda korokoro tukirora mwerekera wa ũteti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ni ciũria nyingĩ muno iroranio handu hothe bũrũri ũyũ wa rũma mutongoria wa kiama kia DCP nioete thikũ cigana ũna akamba gucoka gũikiria na gwĩciria augite ni thikũ 45 twathie mwena wa karau nakuo ugiukira uguo kihingura ritho uguo kerwo kengiri ugithi kuhinga ringi nyingi uguo kerwo kengiri na koko guthiete muno kiuria kinene ni atiriri haha niho andu megwitwo United Alternative Government haha niho githimi kiao kirakorwo gikirorwo Klorio mararegire kuruta mundu umwe niki umwe tu akorwo no kurugamira gite kiu no tulicoka rucini ruru twariririe ciigie utongoria wa matura mutongoria wa bururi President William Ruto muthenya wa ira ni arekerire kirore watho wa kindu gigwitwo county allocation revenue allocation bill rukumanagia na riu county citu cigukorwo cikinengerwo bilioni 428 ni ciambatirite kuma bilioni 415 koguo muthenya wa ira ni kurekerirwo kiro no kiuria kinene aria mwaheire wigiririki wa gukorwo makihuthira mbeca icio mekite atia nacio ni wega ngwire kuma riria kindu gigwitwo devolution ya njiriirie gwiciria county ni cihetwo makiria ma trilioni 1 trillion na tutiraria county ciothe turaria county tu 10 iria cietanitio na kirima ni cihetwo makiria ma trilioni 1 we wita muikari wa county ici ni uiguite hinya na wigiririki wa mbeca ici tukirora turana mena nginya domestic travel ni kuga ati guthie tu guku mundu anyahururu akauma kuwa goka Kiambu akauma Kiambu akaingira Nairobi wa Nairobi akauma Nairobi agaithie Machako akauma agathie Mombasa makiri mathiete marete kindu makiria ma bilioni 15 o guthie tu kurura goku tu thĩinĩ wa bururi mbeca ciaku ici ni uciguaga ni uciguite hari uri ni irahuthika na no turicoka nyingi twariririe kindu gigwitwo mundu ugwitwo muikia wa kura ikirio irario ni aria mokire magikohe ciringi 1,000 ciringi 500 ciringi 200 magikwira thurai koguo ikirio okire tondu gikuyu kiugaga gutire ugakehetwo no nginge warikia kurundwo no nginge ruoro rurikirwo anyway ndikiri na ucio no woni wa mwandiki na ni ndiria njagia na woni wa mwandiki o rucini niguo tuikarite twi hamwe twi haria turathie twita bururi na uguo niguo kimuri gikoretwo gigika karibu sana bwana. Asante sana. Kinuthia. Nidashokia gatho. Umuthi in full ligaria. Ya kidoge gwetu DCP. Kore kwa DCP ugire ha life membership re. Ni hea go gathuti ka ngirini. Ndari wa mbere kore ha life membership. Ya kiobo gathuti ka ngirini kahana kiama. Karibuni sana. But you're looking very smart. Thank you. Nidashokia gatho. Na nigwira ni nyihaga muno ria ndeto guku kwa Inoro. Karibu. Andu aria maragia wimerekio twaragia ri matinyiheire milioni 6 uguo ria mwathura fanya mwambo mauga uka utucerere studio ni nyihaga na ngacokia ngatho nditikira ngeithia andu akuria gwitu ndaguriti ya muhuro ndimere inywe andu a uthiru thumitu andu a Waithaka andu a Riruta andu a Ngando
na andũ a mũtũ-inĩ ward geithikai harĩa hothe mũrĩ na njuge mĩciĩ ĩrĩa na macakaya nĩtũrahĩthĩkire mũthuri ũgwĩtwo Gacusha arohurũka thayũ onoko ndinahota gũtĩka gũkinya kũu kwanyu nĩ muĩ maũndũ mararĩ maingĩ gwitũ Ndagũrĩti twina maineiba hau nyina wa Njambi arahurũkio mũthĩ ndĩ gũkũ tũtingĩhota gũthiĩ kũmũhurũkia na ira nĩtũraluzire anakerĩ nĩmuonire tabarĩra gũkũ marathiĩte siwage hingĩte ũmwe arageria gũthiĩ kũhingũra harĩa satellite arahatwo nĩyo ũyũ ũngĩ nake arathiĩ kũmũhonokia nake aratuĩka wa gũkuĩra ho so to the families andũ acio me hau satellite acio marakuĩrĩirwo nĩ andũ acio na arĩa othe maracakaya kũu Ngai amũhe hinya na amũmĩrĩrie no maũndũ mongĩ maya mangĩ makĩrĩo mega Ngai nĩatũmenyereire Ngai nĩatwendete Ngai nĩatũigĩte wega na mwĩroreri wa Inoro harĩa hothe ũngĩkorwo bũrũri ũyũ wa Kenya amũkĩra ngeithi cia fanya mambo wa kĩnũthia nĩ kaingĩ nĩ ndacokire gwĩciria tũkaga twakũria ground ihana atĩa no tũkarigana no kũria andũ aku mahana atĩa mũtumia na ciana ngacokia ngatho Ngai nĩandathimire na mũtumia ũmwe ndiĩ ndĩragĩa wa kerĩ na ndiretha na akahe mwanake mwega no ndũngĩkiuga sa I'm just joking mama ũndũ nĩ maritũ nĩtwĩmenya and my two children ngagĩcokia ngatho nĩuguo ngera Ngai ona kũheo mũciĩ na kũheo ciana na ũkorwo tũrĩ agima na tũrĩ agitĩre nĩ Ngai no kaũndũ kega na nĩ ũhoro mũnene mũno tigani andũ matoĩ so nĩ njĩra Ngai nĩ wega na nganyiha tondũ ti kwagĩrĩra gwitũ no Ngai gũtũiguĩra tha kuga ũyũ nĩ ngũmũhe mũtumia ngũmũhe ciana nĩ ngũmũhe mũciĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matarĩ so niĩ nĩnyihaga na ngacokia ngatho ngera Ngai woi nĩ wega tondũ nĩ kũrĩ maciethaga asante nĩ kaũndũ ndĩreciria tũkaga haha senator tũgatinda tũkĩũria andũ ground ĩrauga atĩa andũ mahana atĩa no ndũririkanaga mũndũ ũcio nĩ arĩ gwake mũndũ ũcio nĩ arĩ andũ ake na mũthuri kana mũtumia na ciana ngeithĩka rũcinĩ rũrũ karibu sana Senator Mara ndagĩthĩka mũno incoming kũrĩa Kiambu incoming senator wa kaunti ya Kiambu na ndagĩthĩka mũno Mike rũcinĩ rwa ũmũthĩ hamwe na my young brother fanya mambo na njoke ngeithie mwĩroreri witũ handũ harĩa hothe angĩkorwo arĩ na in particular harĩa andũ makoragwo makĩnjikĩria mũno makĩnjikia igũrũ mũno kũrĩa Gĩthũngũri mũndũ ũgwĩtwo Grace Jiwa Karũgũ Mũmbi ona mũthuri mũrata wakwa wahũrĩra thimũ oro rĩu gwĩtwo Kagia kũrĩa Kiambu Kagia yene kadira rego kwendithĩria wega no thiĩ na mbere gũkĩigua wega kĩmwĩrĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Ken Mwaura na ndijuge ndĩkĩrĩ mwega na Kiambu nĩ njega mũno ona tiga nĩ heho rĩ Kiambu nĩ njega mũno na tukĩrĩ no tũragĩthiĩ na mbere kũrĩa tũkĩendia Jubilee tondũ niĩ ũkĩndĩ wa Jubilee na Mike ndĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna kĩeha mũno na ruo rwa ngoro ti rwa mũtwe rwa ngoro tondũ mũthuri ũyũ ikarĩte across me here ararĩ gĩtugo gitũ kĩrũmu mũno kũrĩa Jubilee rĩu gũcoka gũcambania nake after almost 3-4 months ekĩrĩte thuti ya green nĩ ahũrĩte kona na ndanjĩrire nĩ athiĩ ona ngĩmenye nĩkĩ na nĩguo tũkĩrutanĩirie gũthondeka mũciĩ no nĩ egũkĩnjĩra twagĩthianga tũtarĩ tũrauma haha no nĩ ndĩrakĩmwĩra gũkũ gwitũ Kiambu rĩ nĩ tũkwenda mũno gũkindĩra Jubilee tondũ twanakorwo twĩ thirikari-inĩ na ũngĩkorwo wĩna ndereba rĩ mũhĩtanie rĩ kana ona hihi ndereba mbeo ĩkarũtha kanini rĩ na nĩ ũgĩkĩrutagĩra wĩra na nĩwe harĩa wiga pick up rĩ na macabi ma pick up nĩwe harĩa maigagwo rĩ angĩgacoka wĩra rĩ no kũmwĩra kamwĩra nĩwe harĩa cabirĩ nĩwe wĩra waku thiĩ oe ngari ũthiĩ wĩra rĩu andũ ona mũtoka no no ũrĩa rĩu andũ aitũ rĩ including Kĩnũthia nĩ matũĩ na wĩra ũrĩa twanaruta na Jubilee kĩrĩa tũkwenda gwĩkwo nĩ kũhangĩrwo tũcoke wĩra ũrĩa twarute ũrĩa twanaruta no nawe na andũ aku mwe sawa no lakini mimi niko sawa niĩ kwa mũnyaka nĩ ndĩ ciana ciakwa nĩ nene gũtirĩ mũndũ wĩ cukuru rĩu kĩrĩa ndĩranjia kuona nĩ tũcukuru tũingĩ twega na gũtirĩ kĩndũ kĩega tarĩa twana tũhingĩte cukuru tũkarehwo nĩ manyina
nyina na maithe mugatindaga wao kako magathaka mugatinda mugithaka kuria kinyanga njia kwiruta uria ndakuwa twana na mugongo ugacoka withi nie nafanya mambo turio haria gikuyu kiugaga atiriri ati tutu uri mwana ndunyitagia ngotho aitu makirio marika maya no ni ndikio no tugithiete o wega president arari gwaku muthenya wa ira kana ni urakiri kuo kumunyita ogeni na ni arahingurire nginya barabara no Jeru highway overpass gwitu ni gorokire ageni na matingikeigatwo tondu ni twendete ageni marahingura bump igire handu iri no horo fanya mambo muthuri ucio arahingurire barangima ndagukwira atiriri wamita bump wa mbere ni maratuhiteirie muno matongoretio ni mubunge wakwa KJ na tikumamena tondu hau marahinguraga barari heke wanja kinene muno gia kanjo hau ithuĩ marokire tutari na wira wa watu tamu wa gutunegenera maratuhingiriria bara since morning gutirathiĩkaga tondu marenda kwariria bara gatagati mundu urari na murwaru ndari gwa kugera arafoca gũgũthiũrũrũka kũraihu muno mundu urathie mawira make ndari na gwa kugera arafoca gũgũthi kũraihu muno mundu urenda kugera hau athie akanyite ndege ona no acererwo age kuona ndege tondu he bara yoka kuhingurwo na irahingũrirwo gatagati gwa bara ambulance ndingegera hau na KJ nĩo hena kĩharo kinene muno gĩa kanjo hau next time mwenda guka gutuhingurira bara ikoni murahingura bara twamuthaitha teai gitumi kiria gitumaga bara ikorwo ho hatire batauka kuhinga bara mathaa mere mukira andu horo wa wiri baro na tamu igiri hau hena kiwanja kinene muno gĩa kanjo mukaingira hau mugeka mucamanio na mungienda gwika the whole day utiri mundu ukumuria kiuria hau ni turaigwa ni turagurarire wa keri thikũ ici president agithie Nairobi ire ni gurakorwo na imwana iramu mathutha na nduthi na ni moyo guo ona nyamu icio ni murehete haha TV-ini na gwitu ndaguriti matiraga ni ndu imwana icio ciumaga ko tondu ti cia gwitu kurari na imwana magana maingi muno ku na nduthi na andu agwitu hau ndaguriti tondu ni center nene ri matirabataraga guka na nduthi hau andu aria ingi turonire ku ithura tutire twamona ni kuraigirwo andu thimu nyingi muno na obisho cihurite police station iyo hau hakuhi na Talanta yes in fact everywhere ya president yakorwo agithie handu hena nyanake thikũ ici iramu mathutha na iroka mama igitunyaga andu thimu igitunyaga atumia iveti every time murore haria ho the president athieira ona murie thigari mangioka hano makwire the reported crimes ira cira reportirwo ndagurĩtira cirarĩ nyingĩ muno tugakiuria atiriri tigai kuga ni goons ino yetagwo robbery with violence is a capital offense ati mundu aroka anyitite kiria tuhiu tungi makuwa tucongi muno twina gutu agaguthereteni agagutunya thimu makahura andu makofi makamatunya indo na he hamwe nginya andu maranegeni marera thigari nyita iru andu aya ni mathire muno so thikũ ici president atuika ni aroka anywhere in Nairobi irathi gatuika national risk tondu andu itu ni maratunywa indo muno twaguthaitha president haria watu aguthie iranyana keici kumaga thutha na nduthi ru itige guthie tondu ani guguthukiria iraguthukiria makiria no tutingithura riria ara make mistake tondu turenda tumuhote uguo no wega uguo maramuthukiria ritwa no ru andu itu ni maragitunyirwo thimu nyingi muno na maratunyirwo nyingi no ni ngwenda kugeta kaundu kamwe ka bara iyo muruga ni irahingũrirwo nyamu irari 0.8 of a kilometer ndirakinyite kilomita 800 meters mita 800 president aroka arauga mahuthira 3.8 billion gwaka mita 800 ni hari kaundu ngwenda kwira mu Kenya barabara iria yetagwo outer ring road ikoragwo ya kilomita 13 ino ni information ni ngukuhe uri ogwika nayo ri niwe muge ikoragwo ya kilomita 13 bara iyo yakirwo na 12.3 billion na bara iyo ina overpass ithatu ungirora haha Donholm ni hari overpass ihana ote yarakirwo haitu okay woka haha Caltex bara ino ya guthika Gundo Road ni hari overpass ingi ote no yarakirwo gwitu wathi gukuhiriria haria hetagwo Kariobangi hena overpass ya gatatu ihana ote no ya gwitu arafu ruri ugacoka igakorwo ina foot bridges ithathatu 12.3 billion no haha hena barabara ya 0.8 of a kilometer irarire billion ithatu 0.8 uria mundu agwika na information iyo ri ni ndamuhe muteithie niguo aka understand garia turoka kwira andu atiriri tuiria muruto tugeragia kuhura ni maitho tugeragia kumuhinguria tukamuria atiriri barabara ya kilomita 13 ri
yahuthira 12.8 billion na ina overpass ithatu urona na maitho Donholm kana mutimionaga wauma hau uthie haria bara ya kuingira Caltex there's an overpass ihatone teno igwitu uthie haria Kariobangi hakwina light industries hene ingi niguo ndo kuingira Dandora maingire arafu kwina footbridges ithathatu igerete iguru wa bara iyo na bara iyo yaire 12.3 billion haha head oguo ri per kilometer yokaga milioni 900 ino itu less than a kilometer 3.8 billion na niyo yoka yatuma tuhingiririo bara kundu nginya ambulance itangegera na tureherwo imwana cia nduthi tuigire na KJ yatunegenere wakiugaga tamu ciake ni ithatwangana cia ruto ni igiri manegene mau mothe matirari necessary nikyo andu andaguriti marauga kurahingurirwo bump igiri na wira othe urahingwo you know gikukiga mundu gukumenari auga ni uramuhuriria tiri ugithambira but it has a very pertinent issue here. Yes. Odo ogwetwo witangiki wa besa thini wa bururi. You know. Tukihuti horo ucio fanya mambo roiga especially horo wa security. Hatikire bata wa gucoka guthie mucamadio wa president. Onogo ndi ukuheo bia tondu bia icio ukuheo ucoke utunyirwo hau. Utarwerwo igoti utunywo kibeti utunywo thimu hakire bata wa guthie kire mucamani wa president ni mo akorwo guthie ukona kanyambo kanini ugacoka koima hau na hathara na ndituronire last week mundu witwo president angienda gwikira security no ekire security last Thursday ithuĩ twokirire tugecira ciana na andu akinya nimeguthie maandamano magicommemorate 25th of June kana miaka iri kumarira youth itu mamoragirwo no twokiri turakora the country was under a lockdown we ukenda guthie Nairobi ndungirathire ukenda guthie gutire handu ngiroigire ukenda guthie uthie kuoguo agikorwo president no ende gwikira security ya andu acio marero ni mfanya mambo anduthire acio ni andu bakiri organized ni andu maramenya ura mareka ni andu mabangitwo tokurumirira president yoroguo hena keke na kamuvango na hii no marakihuthirwo hihi gucoka guterrorize na kwenderia andu guoya uhoro wa kuhuthiri wa bia ona ndamaka muno ndirathomete uhoro ucio ati barabara no yako itakinyetie kilomita na bilioni 3 nirekiri hedaracha ikirito ni darasha marakaga na to bump to dakwira twiri na to bump twiri to muno no ni darasha marakaga igituika ni njira ya gukiria bia ni overpass igituika ni njira ya gukiria bia cia muingi na ni njue tucoka tukiarĩrĩria uhoro wa bia cia muingi tondu uhoro wa bia cia muingi bururi yo bia cia muingi ni rito na njira nene muno na nikio thikagiriria rimwe ngaigua maina mundu gwitwo Jimmy wa Njigita hari undu wa bata muno aroiga ati tugeka audit ya bia cia muingi kinya na mathire in terms of what he calls odious debts tondu he mathire mangi ati mbeca igakombwo bilioni 3 waro akira ciakite hatire ona ni kindu kingiako na hihi milioni 10 ona andu no meyakire uhoro ucio wa kuhuthagira bia cia muingi na njira itagirire ri ni uhoro tukora turore muno to hena wici na witangi wa bia cia muingi ndenda amacia twikirire rugano muthenya wa ira president ni arakerire kirore kindu gigwitwo ni county revenue allocation bill ni aramekirire kirore county riu cikuhe kindu gigwitwo bilioni 428 ni ino ni kwambatira kuma bilioni 415 tareke tuone Ministry ya kigina riu no yaji kugaira county mbeca cia mahuthiro no thii wa na mbere thutha wa president Ruto gwikira kirore watho wa gwitikiria igai ria mbeca county-ini kuringana na muigana wa mbeca iria county ciagairwo budget-ini ya mwaka wa kigina wa 2026-2027 county igairwo ciringi bilioni 428 iria ciongererekete ukiringithania na mwaka muhituku wa kigina riria county ciagairwo bilioni 415 ona kuhana oroguo ni nini gukira iria kanjo ya magavana iretagia ikienda county igairwo bilioni 544 riri nao maseneta maretagia bilioni 440
igai rĩa mwaka ũyũ nĩ gĩcunjĩ kĩa 20.9 harĩ igana kĩa igoti rĩrĩa thirikari nene yongania. Rĩrĩ gatiba yugĩte igai rĩa kaunti rĩtikanyihĩre gĩcunjĩ gĩa 15 kĩa igoti rĩrĩa rĩonganio nĩ thirikari nene. Igai rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ kaunti ikoretwo igitetio nĩ ũitangi wa mbeca na nginya kwĩgucia kwa mĩbango ya ũthii wa na mbere nĩ wabici cia mũthũrimi wa bajeti na mũthũrimi wa mahũthĩro ma mbeca. Kwa mũhiano kuma mweri wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku gũkinya mweri wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ, mũthũrimi wa bajeti augĩte kaunti ciahũthĩrire bilioni 13.17 harĩ thabarĩ cia nanja na cia gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ kũrĩ na mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrũgamĩte kaunti-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa igai rĩa kaunti kĩgayanagio kaunti ciothe na njĩra ĩiganaine thutha ũrĩa kaunti igayagĩrwo mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ, gũtherema kwa ũkĩa na wariĩ wa kaunti, ũndũ ũrĩa ũtũmaga kaunti imwe ciamũkĩre mbeca nyingĩ kũrĩ iria ingĩ. Itanya rĩa thirikari cia kaunti kũhagĩkwo gatiba-inĩ ya mwaka wa 2010 nĩ gũtwara motungata ma thirikari hakuhĩ na mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrakinyanĩra na gĩcunjĩ kĩa 100%. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho nyingĩ mũno Mũriũki wa Mũcoki. Na no igua ona magavana o wenyewe marenda bilioni 500 no iroka bilioni 428. The senators maraugaga nĩ kũgaywo bilioni 440. Budgeted corruption. Ndwarĩrĩ ũtingĩkorwo varateo auga ya mita 800 800 meters utuikite ati yahũthĩra bilioni 3. Honestly speaking 0.8 nĩ hakuhĩ inya almost bilioni 4 gwĩci yarakirwo na 0.8 shingi 3. Kiuria nĩ atirĩrĩ tũgwĩka atĩa tweherere wĩitangĩki wa mbeca tondũ rĩu rĩ nĩ mũndũ nĩ akinengerwo ciringi bilioni icio 428 nĩ ciakinyagio thĩinĩ wa kaunti itiganĩte. Kaunti citũ cinengeretwo makĩria ma trilioni 1 na ndari ũhoro wa kaunti 10 iria ci thĩinĩ wa Kĩrĩma. Almost 1 trillion, over 1 trillion actually. It's about 1 point something trillion. Kuma rĩrĩa devolution yanjirie no andũ aingĩ bado thibitari itirĩ kĩrĩa you know na tikuhura turahura magavana maya no kiuria ni atiriri ona tukiugaga thirikari nene nĩ ĩraitanga mbeca rĩ ona gũkũ thĩ mbeca iroka citangĩtwo ũguo. Ningĩenda ngũrĩhe nyambe ngwĩre atiriri gũtirĩ county mbere nene ĩtĩkĩrĩte kuga mbeca iria yũnganagia nĩ cigana. Na rĩu niĩ nĩ tũkinyĩte handũ ta Kenya tũkarakara tukauga watho wambe ũcenjio gũtuĩke county yambage gũtangatha mbeca iria yo yũnganĩtie. Mbeca cia parking tũtiragwo nĩ cigana. Mbeca iria marĩhagia taru no kuona ũrĩa Kilimani yakĩtwo. Mbeca iria marĩhagia cia authorization cia nyũmba na kĩ tũtiragwo. Mbeca iria ciothe monganagia moka kũnyita andũ arĩa matarĩhĩte licenses cia bar na kĩ tũtiragwo nĩ cigana. Kĩrĩa twĩragwo no rĩrĩ mbeca tweteire cia national government ciũke. I think nakinyĩte handũ twambie kuuria atirĩrĩ county imwe ona ciĩ katiba-inĩ rĩ are they viable? Tondu gutigituika kwina county yugaga gutiri kindu yonganagia na riria woka kumera ma digitize systems ciao cia kungania mbeca makarega niona korwo ni ndiro ringiuga atiriri kaba gugituike atiriri gukorwo na KRA account ya county Bomet, Kisumu, Kakamega, Nairobi, Kiambu ati he mbeca urihaga nyamu ihana e-citizen no ikamenyeka ni ciaingira gwa national government tondu ni urajitikitie ni atiriri mbeca iria tukungania from this budget is not 4.8 trillion iria turauga is 4.8 trillion plus mbeca iria cironganio ni county. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ county ya Nairobi nĩ yonganagia mbeca nyingĩ gũkĩra iria heagwo ni national government. He hĩndĩ Mũtutho arĩ mũnene wa Nakada akiuga atĩrĩrĩ atĩ kahiria karĩa getagwo Umoja Inako kwĩ hĩndĩ karĩ na baa 1,000. License ya baa nĩ ciringi 20,000. Tagĩtare baa 1,000. Ũngĩtara mbeca iria monganagia tu na baa Nairobi ni mbeca nyingĩ mũno. Twĩrwo baa nĩ cigana. Tume hau twĩrwo single business permit rĩ nĩ cigana maheanĩte. Twĩrwo ma consultant ni tuke twĩrwo atirĩrĩ county ya Nairobi yonganagia mbeca cigana. I will not be surprised county ĩno nĩ kũnganagio bilioni 50. Kwa hĩndĩ Sonko ekĩrĩte tũkamera harĩa ha cash office. Gwĩtuĩka atĩ mũthenya ũcio meke yake kuonganĩtio milioni 100 na nĩ ciaiyĩtwo. Aikone kuonganagio rimwe milioni 100 rimwe haha Nairobi City Council na nĩ ciyĩtwo rĩ nĩ kuonania no kũnganagio milioni 200. Ũngĩtara harĩ mweri
icio nĩ mbeca hihi ikuhĩrĩirie bilioni hakuhĩ 6 ukarora harĩ mwaka 6 times 12 nurona nĩ mbeca cigana is 48 billion na no cio marenda kuheo ni national government no muhaka tukinye handu tuge riu atiriri as Kenyans ni twanoga ni kuriha magoti ma county tondu gutigiri hindi ungiuka KRA ni ega ni matwiraga atiriri mbeca iria maronganirie kuma PAYE ni cigana ona cia housing revenue cigana ona ni moka magatwira tukamenya atiriri Kenya Revenue Authority ni marahitire target kana matina hit county ciothe ru kuma riu turikanire senators aria meko mahitukie watho na nigukuhoera mugigathi muonete ici muigira kuu muke muge atiriri ehe o county ru itwirage ni mbeca cigana yokania na mbeca icio thu tukatoka tugoka tugaturanira na ici 4.8 ni ngwiciria Kenya no kunganagio trillion kindu kenda iria ciunganagio bururi uyu ni nginyu kenda na iria ciago cikaigithia mihuko ya andu ta njira mbeca icio ingituranirwo na tutanki na thire ithuĩ tutire na thire ndengoga mbaru uria mundu gwitokirithia roiga wiki igire thiru ri he officer wa kanju wirigite kunyitwo I think he was a city planning officer gukirwo mbeca iria cionekire ri akorirwo nacio ri ciari milioni 65 million no na guku muingi-ini kurero ciari milioni 265 kuria milioni 200 ciagithire ri tutikiui ona ti muingi-ini guongerere tu hani na tigugutinia na miario guongerere ungienda kumenya ri mu Kenya milioni imwe ni kilo imwe okay ka milioni gakoge na kilo agikwandwa muga ni kilo 60 ri kilo 60 ungigayania na andu atatu mundu angikua kilo ki tacokia imaitho bisha muone ura mbeca icio ciahehengetwo muyurie ka ciari kilo 60 kamutungi kama igako kilo 20 ara kaminwo wota inyue ona eheria githungu kiingi muyurie atiriri 1 million is 1 kilo arume acio othe mari iguo na mabagi mahehengete kilo 60 aituhenagio atia rucini tono kamo ye na mbere muthuri ni ono point ya kugenda gukindera ati mbeca iria cikorwo cie guku ni nyingi muno ucio ni officer umwe munini officer munini muno city planning officer tutikie governor akirogotaga cigana akanyitwo rucini rumwe na milioni 265 milioni 200 nyumba na ni nyumba tu ni uhoro wa planning kina tumaundu tu guo ugakiuria atiri ina wacio angi ara mena responsibility kana duties cia correct revenue in other areas cia thirikari na ni cigana higekinya kuri magavana etono mazikorwo ni hekindu gitindikagwo na iguru koguo uri roiga ni uhoro hama aikorwo officer umwe no akorwo tukomwe na milioni 260 thutha wa mwaka umwe ithicio tigirikire bilioni no cio ni mundu umwe heana ma officer maria mothe maikorwo makiruta wira ku na tuge devolution ire it was a brilliant idea wa mafata muno to ne gukinyeria wajikore we hare hathi kana mwana inchi services na bia na njira ya na ihenya na njira ekuoneka but there are two problems one ona thirikari ikiuga ni kuneana bilioni 400 matwendire bia icio ri ikinyaga atia na ikinyaga ri itigakorwo nayo thirikari no muhinga wa gukinya bia ici wa keri waneana bia ici ri thirikari icoka kurumirira uria bia ici ciarutithio wira ni ciakinya kwi mundu ure wagiriru gukinya ogo ni horo wa cukuru ogo ni horo wa ndagitari ogo ni thibitari ogo ni horo wa barabara na responsibility ria mundu gwitwo county government agiru gukorwo nayo ni tuwe kwi ma county mamwe ona maneyo bia magithie ko auditwo kugiaga ngui kinya gukare maguthieka taruma county mana guko no eastern ri kugituga ni guthie asiria zode tire all of a sudden waje kuigura kwa gya al-shabab una mundu wa thirikari officer ona we ukanau ndungeba kuhota guthie kundu gutigithieka kugiaga bara nikiria gwatuka ati ni guthie gwiko investigation takuonania hari ungumani ukorwo ugithie na mbere koguo uhoro wa kurisbazi bia ni undu mwega tondu bia ciagirwo gukijira mundu rai haria no muneani bia nake ni akinyire mahinda maria magirire nake uyu raneyo ni atuike accountable na to accountable bia iria cirakinya kuma gwe thirikari ni accountable even through those other own revenue sources urenda gutuika senator aria meho ni mararuta wira tondu wira wao ni oversight ni gukorwo makirora uria mbeca irahuthika kuria counties-ini no ruria county iri ukaitire andu thumu ria county iri he andu mirio
ya county iri ohoro ukahota atia gucokaniriria uge turaheanire thumu we wa mbeca ciganona failure nene muno ri failure nene muno ona tiara mena mbeca icio ni mundu ra wena responsibility ya oversight tondu wagirwo korwo maundu macio turoiga haha niwe wagirwo ni kwamba gukorwo arugamite haria metha iguru agitwira mbeca iria cirakinyire guku cihuthiritwo na njira eno neno nayo tio that is not the purpose cia market ko responsibility ya oversight through the senate iyo niyo how twina problem ira nene muno hau niho turamba kugwira hau niho turamba kugwira na nikio turoiga ru andu magithure andu ye juga nie githurwo tondu ni ngukorwo de maitho serious na proper makiambu maundu macio turaigwo magithie na mbere thini wa makauti mambwe matingigitikira tutingitikira makioneke ati uhuthiri wa mbia ni cioka na itiramenyekana uria irahuthirwo uguo tutingitikira oversight is an issue ndiro tondu kaingi riria aria andu meguthi guthurana ti andu ingi monaga wira wa senate ta mundu athura senator tu aihorie ithenya riu mama county uria twitaga woman rep rekio okay ni ari tuheaga sanitary pads mesiri-ini ma andu aingi koguo na ugekerekana atiri ucio ri ni ithaga ngari ang'ania ni girlfriend ya ng'ania no riongi ugakora andu matirathurana na wigiririki uria wagirire na ha niho haratuma njiwe uru muno riria ugukora andu matirathurana na wigiririki uria wagirire ati ukaheo ndagika 5 ni watho cia kuingira haria ballot box iri uthie haria wina 5 minutes cia gutik ndenda president na president yo ndamwikira haha ni undu wa kinana for 5 years uri ugakunyitira miaka 5 ndagika 5 igatuma ugoithie kana wake gwaku mu Kenya ni ara understand do we need to start fanya mambo kwa jeweka ni hega hena maundu na guohithania ndeto na karao juge wa mbere andu akarao haria muri Ngai amurathime Ngai amwike maundu mega na Ngai amuonekanire na Ngai amutongorie tondu he kaundu all karao ireka andu matarona marerirwo ati mubunge ora marenda guthura ahana shukura ndahana wega marauga mubunge witu ndakapisho ahana shukura nitukumugurira thuti na marambia kungania ciringi 10 uraheanaga ciringi 200 kwi metho ugacokerio ciringi 190 ukaheana ciringi 50 ugacokerio ciringi 40 tondu marendaga atia kugia na ownership ya candidate wao Kalau na kwagithia mbeca kiene githurano-ini giki giroka na andu akara Ngai amurathime tondu mwahingura njira turaturaga twiriragiria ihinguke ya undu guka kuga atiriri ati no tuheo mbeca ici ciraheanwo ni UDA tondu tithiri ni irakiheanwo na tweherie ciringi 10 hari icio tucangane ithuĩ o mundu ciringi 10 tugurire ngotho thuti iria akaria nayo kiapo hageria kuga atiriri taru nie kuria ndirarugama kwina andu maugite mena mabilioni ma mbeca na magoka gucindana na fanya mambo tondu mena mabesha amwe marutite na thirikari no makona mbeca nyingi muno no andu agwitu ndaguriti makauga atiriri kura citu itikagurwo na mbeca kura citu itikagurwo ati tondu he mundu rathiri araheo tenda ya kwendia Kenya pipeline ni rutwaro na mbeca nyingi aroka kura cia andu ndaguriti na kuria kungi guothe bururi umugima ikuheo mundu uria deserving the right candidate mundu uria wagirire mundu uria arugama na andu na mundu uria arakua na andu karao maracoka marekondo wa keri wa goro muno very expensive thing na andu akarao ndikunoga kuga Ngai amurathime marauga atia mugithie gwikia kura ri is a community affair thirikari no ri kana yari hoya uhuru niyo yarehire uhoro wa nyumba 10 ikiuga mukoragwo na nyumba 10 na chairman wa nyumba 10 na ni ngothaithana ru mambie kuheo kanyamo gaka marereirwo riu maraugire atiriri turithia gwikia kura turi andu 10 gitumi ni kiriku kwina andu ingi muno matari ya Kenya marete ya guku makauga mena ibande na makauga ati ni mahetwo kura na ni mumoi riria twathie turi andu 10 ni tugucamania na mwanake hihi ni wa Burundi kana kuria kungi tukamwira tondu tutikagia kura ri twaguthaithana gitio tondu mutimo tuona kuru tugikia kura kwanyu mutigaikie kura gwitu na tukamwira we twenderie cai na mandathi no ndugututhurira mutongoria witu
so andå aya marathiĩte magatuĩka rĩu nĩ maheo ibandĩ na nĩ maheo kĩ na nĩ maheo kĩ nĩ twamagithia kĩene na nĩ twamagithia opportunity ya gũka gũtũthurĩra atongoria aitũ tondũ ti andũ a gũkũ gwitũ amwao na kwao tũtigathiĩ gũikia kura. So Olkalau he maũndũ ĩranjia kũbanga na ndĩrona nĩ ĩrabanga 2027 atĩ ũhũthĩki wa mbeca kũgũra andũ. Niĩ njugaga gwitũ Ndagũrĩti gĩtĩ kĩa Ndagũrĩti ndikagũra na mbia, ngagũra na ciugo cia kanua gakwa. Atĩ andũ aitũ nĩ agoro mũno matingĩgũrwo na mbia, no magũrwo na ciugo cia kanua na ciĩko na kũmonia atĩ wĩna kĩoneki na nĩ ũramenya kũrĩa ũramatwarithia. So niĩ nĩ ngwenda kuga ũũ, tũgĩthiĩ gũthurana gĩthurano gĩkĩ gĩroka, wa mbere mbeca ituĩke the last thing. Ndamũthaitha andũ aitũ, andũ a Gĩkũyũ, mũndũ ũranjigua harĩa ũrĩ, ndũkanathure mũndũ to nĩ akũheire mbeca. Angĩkorwo constituency ĩna voters 67 rĩ, mũndũ ũyũ wĩna hinya wa kũhota kũrĩha andũ 70 wiki rĩ arutĩte ku na nĩ mbeca irĩkũ ici. Na wa kerĩ ndĩngĩrĩkĩrĩria, he mũthuri wĩtagwo Lolani Kalu erega gwĩka kanyamũ kega mũno hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa arĩ kũrĩa gwa TV akiuga atĩrĩrĩ, na agĩthiĩ na gabicha kau na akĩonania anasiasa a Kenya amwe maumĩte gũkũ na mbeca na makonia magathiĩ Tanzania, cigathirũrũkwo nĩ manyoka cigekwo maũndũ ma magigi na nĩcio mokaga kũhe andũ gũkũ. Ũkona andũ nĩ matururire, nĩ kiuga magĩkwĩra atĩrĩrĩ, tũtimenyaga ũrĩa gwathire, nĩgetha tũtimenyaga twamũthurire atĩa, tondũ amwe acio maroka makĩmũheaga mbeca mutiũĩ ciĩkĩtwo magongona marĩkũ. Mwana waku ũratongaragia kĩrathi wagũra iria na mbeca ici akanjia kũrigia. Ndamũthaitha andũ aitũ, mbeca icio cia magigi tiganai nacio, na wareherwo itikanatuĩke nĩcio igũtũma ũthurane. Ũmenye imwe na imwe, ndinauga ciothe. Ũgũthiĩ wethe interview kanyamũ kau ka Lolani Kalu nĩ ũkona onanirie piũ nginya nĩ moĩkaine kũrĩa mathiaga Tanzania, nĩ moĩkaine aganga arĩa mathiaga kũrĩo, tũgana tũu na 250 tũu na tũmagana twĩrĩ tũu tũkamba tũgathiũrũrwo, andũ aitũ magoka makaheo, magatuĩka imũndũ ingĩ magathurana na njĩra ĩtagĩrĩire. Ndamũthaitha, gĩkĩ gĩthurano gĩtirenda ũtongorio nĩ nda. Gĩkĩ gĩthurano muge aca rĩu nĩ twahinga maitho, tũracaria mũtongoria na Ngai nĩ agũtũrathima na atongoria. Tũragan kĩ senator Karaũrĩ tondũ Karaũ nĩ ratũruta maũndũ maingĩ mũno Karaũ, tondũ wa mbere ni is a playing ground, political playing ground ya mũndũ gwĩtwo UDA, na nĩkĩo one of the opposition parties ĩrĩa kĩrĩ strong no nĩ yagĩrĩirwo nĩ supportwo, ĩna nĩ kana nĩ Jubilee tondũ gĩtego ya kĩrĩ gitu kana rĩu nĩ DCP. Mũndũ ũkuonekana tena ground nĩ twagĩrĩirwo tũrĩ ithuothe tũcoke tũ support mũndũ ũcio, ona tũthondekera rĩ tũthiĩ tũrĩ ithuothe, either tũgũtongorio nĩ Matiang'i kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua etĩkĩre kumĩra hanini the last week, tũthiĩ tũrĩ ithuothe. Tondũ ũmenye thirikari, especially thirikari yothe, andũ othe mathurĩtwo thirikari na mena iturwa cia bata, a Kabogo, a Rebecca Miano, arũcio matũraga Karaũ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka, nĩ mbia maraita makĩheanagia andũ aitũ. Ngũthoma ngathĩti-inĩ ũmũthĩ ngona atĩ Karaũ as a county allocated kahinda-inĩ gaka the next 2 weeks 22 billion. Yeah. Nyandarua as a county. Nayo Karaũ as a sub county ehetwo allocated bilioni 10. Mbia ici cionekana oro rĩmwe rĩ ikũhũthĩrwo in the next 2 weeks rĩ cio imako na iraregete gũka nĩkĩ, tondũ mũndũ wĩ Karaũ ena right ya gũkorwo akĩheo mbia ici hĩndĩ ciothe, tondũ rĩrĩa gwake kwage gĩthurano. Nĩkĩo andũ a Karaũ nĩ megũtũbundithia kĩndũ kĩnene, ũndũ mũnene mũno, na andũ a Karaũ tũmwetereire na tũmũrorete ũguo. Nĩ njũĩ nĩ mũroiga Karaũ ti mbere, na Karaũ ndĩgakorwo ĩ mbere. Andũ a mbere nĩ tuĩ ũrĩa mekirwo, makwacirwo na makĩheo mbia, ona gũcoka kũgĩa mawaganu marĩa mangĩ, o enyewe nĩ metĩkĩrĩte kuoya mbia cia andũ aya. Please, o toguo mwero nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩnothia, tiganani na mbia icio. Mbia icio ona waheo 5,000 rĩ ũkarwara rĩ, 5,000 nĩcio igakũrĩhĩra cukuru, nĩcio ikarĩha thibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩcio igaka barabara. Tigani kuoya mbia icio, ĩtĩkĩrani mũthure mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire na ũngĩhota gũteithia itũra rĩu rĩanyu na gũtũteithia gũcenjia bũrũri ũyũ. Right now ministers icio the meku nĩ kũmũhenia maramũhenia, gũtirĩ kĩndũ wa bata mareka, nĩ mbeca cianyu moete makamũrehera, ona ICT hubs icio irathondekwo kũu na maũndũ macio mũthererĩrwo, macio mothe nĩ maheni, cioneka rĩu nĩkĩ irarega kuonekana tene nĩkĩ. No, on the same breath, kũrerĩkana na inyuĩ he gĩthomo kĩnene mũno nyingĩ gĩathomwo Karaũ, atĩ o mũkĩĩtaga United Alternative Government,
mweherie rĩtwa rĩu United kabisa kabisa mucoke tu kwĩta opposition na mutige ũhoro wa kwĩta United Alternative Government angĩkorwo tu constituency ĩmwe nĩ mware mũgũikara mũiguane nĩ harĩ ũndũ ngwenda kuga tutiremetwo na hararĩ very important taruta ithuĩ ni mũndũ wa Jubilee nĩ hararĩ vata ithuĩ tũrĩ andũ a Jubilee tuonekane tũkĩgitĩra gĩtĩ gitũ na DCP ona no marakenda kuonania no makorwo mena part to play. They want to also actualize themselves politically. Ko no wega makoro meho na ciama icio ingĩ ciothe no nĩ ngũcokera njuge atĩrĩrĩ tũgĩtie wiki igĩrĩ na wiki igĩrĩ in politics kahinda karaihu mũno na nĩ njũĩ principles yaitũ rĩ nĩ megũikara thĩ na marore amongst all those candidates rĩ arĩa me united opposition rĩ united alternative government rĩ no way na hinya. And once we identify that, whoever it is, irrespective of the party, mundu ucio ni junior tugathi kuhe support. Na nina ona ni gathi karau kuthi ku campaign na mundu roka point tu. Ni ngenda muno guka. Ni ngwiciria atiriri. Berenene unity is not uniformity. Tomuhaka ati tondu ni tuiguanite na mutumia wakwa tugekiraga nguo ihana-ine same matching kitenge ona temwe ucamanagia nacio mena matching kitenge ndio mataiguanite kuria Karauri ni hari undu mwe by election ya Karauri gwika ni gukoretwo na kirima andu marauga Jubilee niyo iguru angi makauga PLP niyo iguru angi makauga DCP niyo iguru Karauri ni kweheria nganja icio in fact gigithira gigatemanwo wega nitukamenya number 1 2 3 4 5 nitukamenya the most popular party na nikio nie ndirakena ciothe hau hamu tondu rimwe na mwoti kuga ati you know political competition is very healthy ni hari harakinyite handu ukahanaga ta ciama ici ciena wirano ona twi hamwe ati riu ni kiriko kinene gukira kiria kingi Karauri hatigakorwo na opinion poll igakorwo actual poll ciatarwo ni tukamenya Jubilee ikinyite haha DCP ikinyite haha PLP ikinyite haha na iria ikinyite haha na mutikae gwitigira ati UDA ni ku benefit ati tondu andu ni magayukania kura wa mbere kiu kia magitirendwo kirima-ini na korwo ni kirendwo matingira huthira mbeca ici marahuthira ugo ndu ginya andu maraheo mikondoro amwe ginya maraugira igukomerwo ni ng'ombe ni ru ng'ombe cia Karauri irakomera mukondoro ni meke ora makwenda gwika ni maite mbeca iria makwenda gwita ku uma uria wikuo ni atiriri President William Ruto hari ari State House aheagwo briefing cia Karauri o muthenya na ni aroka akero muthe twaitira milioni 100 arafu marikia matwira one term kana mtorikirie kwariria andu maharaga na mathie macamania na methu no ndurarangenia na Karauri ni atiriri ni gurakorwo na mucamanio wa UDA makabrandwo yero makahumbirwo ngovi yothe no maracikira mehithite othio na marikia hwaini ndungicamania na mundu kambi ekirite ngovi yayo no aria maheirwo cia DCP ni urona ciena giko tondu ria maheirwo matiri mana heo ingi na nyingi DCP ndikina mbeca ya guprint nyingi no mundu ucio ni arathie agekira proudly govio yake na agathi haria nyua kanyamu karia nyua hwaini na akoneka na govi ya DCP ginya hwaini na njira nguhi tiga ikomakio ni UDA na njira nguhi ni kiria ngwira andu aitu ni mumenye ati inyue haria mukinyite riu thirikari ni wera muthaitha ati mumahe kura tiganai nayo kuria Karauri ni njui ni tukuhotana we are in planning tureciria ni turavanga maundu maingi na to mwaka mukorwo mugituona kuri ona ni ngukinya kahinda ni nguthio Karauri oria ndathire mbere ni ndai na polling station twateithagiriria gutara kura kura tubuthurirwo tuko ni PS ni aramenya CS ucio wa tubuthurirwo tuko ku na mathigari make ona ni arajigua hari ari kwaja we PS ni hakuno hatikiri horo no yatwikire watwikire na ni mwatwikire no umane ati ona mageria njira ria makugeria giki giti gigukorwo kimo na opposition in fact ni no njuge giguthie na ngotho wa DCP will take the seat. Imagine a whole ministries cia thirikari ni paralyzed tondu principal officers PSs CSs me kure makampete over the last 2-3 weeks ugatiga ofisi yaku ya thirikari no gathi kuhuthira mbia cia thirikari na njira irahuthirwo kuria Karauri kwa thirikari ina kaundu kangi ina ko tiga kwikira ndogo muki smoke screen tuone andu aria meko uko gwika undu kangi karathugundwo na thutha ndungimenya
Mbere onayo no yatubundithirie it taught us a big lesson tondu njiguaga andu wa mbere manyitagwo makerwo ni ngukuhe 5,000 no nayo thie kuria wikie kura no hure mbica wahura mbica ucoke uke ngunengere kiria riu tutie ni scheme iri mara put in place githurano giki gia Olkarau nikio turageria guthaitha andu a Olkarau ona waheo mbia icio taru mundu waheirwo mbia mbere ri tathie ni kuo mumurie urekite nacio uria cia muteithirie nothing mundu ucio githurano kiarika acokire thina-ini uria ari naguo inyue andu wa Olkarau ni twamuthaitha na ni tugerie tumuhigie ona muoya mbia icio tondu he no must itona ke mundu wikuria gicagire ahetwo 5,000 inyitanite ri it becomes a big temptation no ni mundu gukiraga no nawe wagicioya umenye icio ticio ciguteithia na igukirie haria wagirwo gukorwo ri matuko maria meguka ogo ni horo ucio wa thibitari kana githomo maundu maria mothe ungikorwo kienda na one ugikirwo ni thirikari 5,000 itingiguteithia twike atia uhoro ugwitwo uteti wa tokenism tondu mwerekero uria uteti uroya thiini wa bururi uyu ni uteti wa jinakini riu ri ni hega andu aitu matigire na kanyamu muhuko andu aitu ni haru amona ni marararira kwanja aria me Nairobi me handu horu tondu ina mugunda ungithio munyeirenge ukioca mukirie ciana na anasiasa aria urumendaga andu aitu mahute kiasi kiu niguo mamagure raithi no ni gwira andu aitu atiriri uria wakuhe mbeca to muhaka akorwo ni wogathura na kindu kimwe kinene muno tondu ciama ici ni igukorwo na hinya muingi muno ta gwitu ndaguriti ndigwa kwina andu marauga ni ndi na mbeca cia mobilization akoigwa ikwira nomination ni mobilization gava gado de mahe mbeca ni ndendo kwira andu aitu atiriri he kaundu kamwe tu refuse to forget urege kuriganirwo ati thirikari ino ni yoragire ciana cianyu urege kuriganirwo ati thirikari ino sha ndiraruta wira ukirora nation iyo muthi ona governor ucio gwitwo Gladys Wanga gwake sha owes her 350 million na arorora uko akiuga sha ni raruta wira na gwake aroririo Senate Wanga sha owes you ndikuhete we 350 million kiarie riu siaya ewe wetwaga 81 million neguciona gatheti omuthi cie front cio gatheti-ini nikugeria kuga ati na njira nguhi refuse to forget andu aitu ndamuthaitha regai kuriganirwo mutikariganirwo ati riria Gen Z cianyu ciakuaga kwina andu mokire makiuga ni photoshop ciana cianyu itiakuire mutikariganirwo ati riria Ruto arendire kwendia parastato cianyu including Kenya Pipeline a very strategic one hena andu arahuthirire guka kwendia parastato cianyu nacio ni maroka kumuhoya kura mumaume kura mutikanae kuriganirwo maundu maria mothe mekitwo mamagigi ni thirikari ino ginya kumurehera murimo wa Ebola bururi uyu ati arathire ararona kire itekite ru no kumurehera thina agathia karehe murimu akaurehe guku bururi na akaugania ka kaundu kega aria mararora international news ni mukuona nyamu ira cirasainirwo kuria kwina mamundu maria rejected Europe maria mararegwo andu acio ni marenda guikio kundu na makurigia irasainirwo and it was on international news ati ni metikira thirikari no ni yetikira andu aria maroneka Nigeria Kuala Lumpur Ngaku Bangladesh aria mathia na tumeri maigira mabururi mene maria matarendwo Europe ri dumping site ratwikire guku na Kenya ni yetikirite uguo mwarega kuriganirwo uguo hindi no Gen Z citu cirahuragwo ri ona gwitu ndaguriti ri ni kuri atongoria aria marahuthagirwo ni thirikari ino kumobilize mwana makamahe hiu na thimbu mathi makahure Gen Z atongoria acio ni maretha ite na kwina andu marauga ni magathungura atongoria acio ni njikara rimwe ngaigua magigi hena angi mundu ararikiria gacukuru miaka yake tathirire 5 ndari aramenya kuria gurathie andu makuga no mamuthure seneta kana mubunge ndoka guthaitha andu aitu andu aria mukuona marugamite kwanyu mwiyurie uyu no mumurore the last 10 years tigai gwitikira guthura mundu tondu nioka aikone ta Njenga haha mwiyurie atiriri kahinda kau akoretwo kuria kwa Inoro ri Njenga aragia atia Njenga ekuaga atia Njenga hana atia kuria gwake mucii ri ni mundu wa guthukia micii andu aria angi tondu andu amwe turathie guthura ri mundu athire akiingira micii ni agitunya andu atumia maundu mena magigitumo na ta makandu mokira magathura mundu tocio unike twera andu aitu atiriri ritarere ni ria gucira ta itura kugie cira wa itura turathie guthura ndaguriti fanya mambo uyu ri aiyire ena mathire mao ena macire mariko igoti-ini
ni aria athi kwa kundu akoya mutumia wene fanya mambo ni aria heo tenda ni Ruto ona ya gwika atia riria Gen Z moraga gufanya mambo ariku riria maundu maria mothe murona mekikite bururi andu acio mararugama inyui tigai gutongorio ni nda mwiyuria atiriri uyu ariku na hana atia na history yake hana atia umuthi kwina andu njenga uragia wewe wa one term kana two term jetereire kuona kuri andu mari ku ni kuonga no cio ni mutongoria ukamuria Ruto ndu wewe teire kuona kuri andu mari niguo ka decide uria uguthiiri urenda fiu kuga ati andu aya mangikauga ni William Ruto ukarugama na William Ruto we riu na ni urenda guthurwo so no muhaka andu tacio tumarege na muico piu juge atiriri o andu aya murona gakoro taru senator Mara ni mwega auga atiriri arenda gutuika senator wa Kiambu andu aitu ndimuthaithe ta imagine fanya mambo kia kwire atiriri we kairitu he kairitu nyenda kuhikia getagwo Dorothy na gaikaraga itura riria ringi ingigathie ka ndege ri we Njeri unjeterere we niwe ngoka kuhikia Dorothy ekatia andega kwina andu marenda giti kia governor kwina andu marenda giti gia senator kana kia women rep na ni mundu rume ndari aramenya giti kiria arenda akwirite we weterere hau we wi last option arenda we wi andu akavete magweterere we Ojenga ni urenda gwetha giti kiaga ri ni ugoka kuhikira andu aki so ona gwitu taru ndaguriti kwina atongoria mahana uguo mundu aturite ugite agakarugama governor aga senator ginya ni turamuongereire women rep na mundu ucio ri agacoka kera andu ndaguriti dikana muone mukiaria na fanya mambo kana ngania inyu muikare hau mu substitute ni ngoka kuri inyue ite icingi ciothe cia ndega mutongoria to cio murege mahinda maria matigarite tugigakinya ithurano cia 2027 ri njega na tukwenda twanjie kwaria na andu aitu na kumafundithia na kumahingura maitho na my young brother here nera hutia on very pertinent issues taru to horo ucio wa agreement yo atia kurehaga andu guku ri aria marego na kuja ni tuiguite horo ucio ni urekeka kundu ta kuria Rwanda na mabũrũri mangĩ na andu aronda makarethi na muno magakiuga ithu mutingitũrera andu na kuria already we have our own internal issues internal problem guku gwitu ri is like a dumping site ya immigrants twina thina munene muno wa andu moimete kinyo na kuma Somalia ngene kuma Sudan kuma ku andu aingi muno currently we are dealing with the issue ya mundu gwitwo mu Burundi okite noete mawira mothe makuhehia mbembe ma boda mainyuthi maya aya ono karigwa andu aituri magakirutira wira ku itonye mubunge wa ni thina muno na mundu ucio ru angikore gucoka heo ru national ID card na voting card ri we akerwo ni mundu wa murehire guku ri ndu agathikiriria hindi ya githurano koguo mundu ucio agathura mundu uria we utangiguteithia mundu aturenda kuingata no woka guthurwo ni mundu uyu na ni wega muno to address issue no seriously hari undu fanya mambo igana ndeshina ni undu wa bata muno andu ni maji weed out those elements kwina mubango ucio wa nyumba kubi ni magikorwo tugathi tukuanage turi andu 10 andu acio whoever they are kana ni akuma Somalia kana akuma Burundi matigahota guikia kura guku ugu ni tukira of course turi our own Somali community na ni andu wega muno na matanyitanagira na aria moka kuma na kuria aria marehagwo guka gutuhura okay no wahuti ururingi wa parastatals ri ciakitwo cire institutions kana corporations cia kuhitha utonga wa mundu muiru especially uko kwitu Kenya tondu tukiheo independence ri tutiari na ugi kana experience ya kwata kumanage maundu maya nikio parastatals ciokire iki set up utonga ucio hithwo kundu ku no haria tukinyete riu umuthi ri taru korwo ni parastatal ya Kenya pipeline rendagio ri float in the open market ri bi icio cirenda kana bilioni 200 ri thirikari one ngari zire bilioni 400 bilioni icio 200 iraendirio 15% shares cia Safaricom ri korwo ira float in the open market ona 3 day money ngirari zero nikigutuma utonga ucio witu ukoyo ugategererio mundu ungi na kuri go South Africa na Europe na wherever it is why is that done kundi tukurire guikara tukihithagia andu aitu tondu ria gutwikite the president no anyite indo cia muingi
ndekugera parliament ndekugera cabinet no kuge kuwa ni gwenda kwendia kindu kina agacaina maratathi akendia. We are in very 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 big problem. Ni hau no nyende kuhoya muhera tugeikiria on behalf of the Dagoretti people. Mundu uria wahuthirwo ni William Ruto kwendia Kenya Pipeline akienderia Museveni yothe ni wa gwitwo Dagoretti na akiheo bilioni ti ithatu na ni aroka kuhoya giti kia MP na ni mumui ithuĩ on behalf of Dagoretti people ugo tugo tukoragwo tutikoragwo akoroku ugo tutingiendi indo cia muiki we ni arathire arahuthirwo ni William Ruto na nikio mundu ucio nangirugama mbere ya ndaugaga one tap ndamuthaitha mui mutigatukue na uru ni mui ni mwana witu wa Dagoretti mumuiwe tu ya muciritie njago iriku muno no aru andu amwithemba kiu nio tutarenda ati mundu no okire mathina William Ruto media a strategic asset ta Kenya Pipeline menderia andu menderie Museveni macoke moke mauge ati riu hei Dagoretti agakendia constituency na kwanyu ni ndamuhe example ya gwitu kwina andu marahuthirwo ni William Ruto kuria bururi tondu ndarendia Safaricom we wiki aroka agetha mundu ina brokerage firm kambuni ya ng'ania akamihe ndiwendie kina ya ng'ania na mutino ni ati ona icio cirendio makambuni no agikuyu aitu marahuthirwo kwendia bururi acuru ni twagurwo gukorwo tugethema hei ndeke mwe tuikiria ni mwagera gacira kega muno ka agikuyu aitu mugikuyu gwikwo atia macokanire atuike kindu kimwe you know thirikari tukigwa cia nginyanirio ni gukorwo kimwaririo na inye afanya mambo no na senator haha ari ni mukwetwo ona ene ciama ici murona haha ndaiguire mundu gwetwo Malala ndaigwa Cleophas Malala wa DCP ndaiguire kwao gwituika ni agucoka thirikari ni kaida atari kunene na kurerwo wega piu marauga na mwanake uyu ri turaugire atiriri acoka ari aheo namba apewe namba na president ya kucheza ajazoea kukaa bila kazi yagothie kiama kia nyumuri ona kio nikianyu is a free market na Hezro no secretary ile tawatenda Obaga Hezro Hezro no tokwari icio kahora tokorania atiriri ciama ici ri tugwikaja tuikure ciama jitu tore ure de hata uko ikarete hado tangana nyumba yene tokaine togatigwo matawa-ini ndigathie nakio wiro kama passenger yathi ndigethie nakio tareke tuikire stage ya kwe is a very tareke tuikirie tondu ariri a pregnant point ithu tuigagira maundu metha-ini haha no uguo ithu tuigagira maundu metha-ini haha tukamaria niguo mwiroreri witu ri nake akagia na imuri ciona na kuhunja mako makiuradia ciuri icio na ithu tureka atia nitabarira yake muri ni ceceni ya Inooro TV tuikirie coke kaida atari kunene Muthenya wa kana tariki 2 wa mugwanja mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Land and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Hindi ria andu marathurwo horo wa nyumba kumire mahuthagira criteria riku no guthurwo thuragwo ni kura wikagirio chifu we mwene no ororaga timu ire araruta wira nayo nigetha ma propose mundu moi undu ti kurihwo andu marihagwo uguo ringi ni urenda ona gukinyira undu na ringi ukaremwo uguo ringi tukaga turi acerere na ringi tukarumwo ta uria wonaga ngari cia mwaki. Nangĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Na ũgwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ wa kũnginya tene. Urenda guthie kuu gaconorithio ndĩkĩtie kũmenya thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inooro TV mũciĩ wa thinema mwaki
uria o rugano rukoigaga na thuti. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hahe mũndũ by the ũroria kĩũria kĩa bata mũno arauga atongoria matwĩraga tũtikoe mbeca na tuoya tũtigathure mũndũ ũcio. Ambunge mahakirwo makĩhagũra rigathĩ, maheagwo mbeca makahĩtũkia mbirũ njũru anyita ya gũtũhinyĩrĩria na mena mĩcara ithuĩ twĩa nĩo makoragwo marĩ ahũtu gũkĩra ithuĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Kĩguma, and which is very true. Mũcia no ndĩmũcokerie narua. Njoroge ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ambunge acio mahakirwo rĩ, no ũramarora nĩ mehana, nĩ mahana kũhakũra, nĩ mahana mbeca icio ta rore arĩa matahakĩkire ũrĩa mahana. Ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, no ithuĩ twahĩtirie harĩa ballot-inĩ, tondu no uria ndaugaga hindi wengi kauga twathurire wa makeki, wa mandathi, wa mitungi, wa miberethi, tari kuiguanira tha handu ha guthi guthura mundu uria wagirire. Mungigia mundu wina spinal cord, uria muthungu ugaga spine, a man with a spine, a woman with a spine, ni agoka uge atiriri, is not about besha iraheana. Ithuĩ no ithuĩ twathurire atongoria matagirire gukorwo me mbunge amwao. Ginya amwe mekaga self abducting na maundu mangi ma magigi ma wana ukona to drama tutona muona mundu wa standard tu ndangiciria meciria ta mau. So na ithuĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ no twatumire mbunge tondu rĩrĩa tukagia athuri toria twathuraga Mativa Ruvia muthuri we hau ungi wari na haha wetagwo kuri andu mathuragwo nĩ Mũgĩkũyũ kauga hey na nĩ ithuĩ mũcara hindi twacaragia njamba twacaragia andu arĩa thomu twacaragia andu arĩa ũgĩ na twacaragia andu arĩa mendete rũrĩrĩ makuaga nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ na makanyamarĩka mũno nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ na arĩko twacoka hau twambie kuga itũra rĩrĩ ritũ no njamba no mũthomu no tarĩ guoya no tangĩendia rũrĩrĩ. We choose those ones. Tucoke twĩyũrie atĩrĩrĩ kana nĩ makahakwo. No ndũngĩthiĩ ũcagũre kamũndũ karĩa hau kararĩ hau gataremenyaga, kamũndũ gatarĩ no hoti, kamũndũ hohe hahe atĩ nĩ gũkaiguĩra tha atĩ gathi mĩaka 5 gageteithie. Mwakiugire gathi gageteithia na gwĩteithia garateithia kahakwo. Mũtucarie mũndũ wĩna bata na kũmũteithia inyuĩ. Ĩni. Tareke tuingire ũndũ wĩgiĩ ũtongoria wa ciama. Na ndĩrenda twanjĩrie na point ĩno ya atĩ andũ aingĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma mecirĩrie Mũgĩkũyũ wothe kana kĩrĩma gĩothe kĩ opposition. Kwĩna assumption atĩ kĩrĩma gĩothe kĩ opposition. Ũtongoria wa ciama naguo ũgoka ũkungĩtio wara mũno. No auga wega auga atĩ mũndũ waire indo cia mũingĩ, mũndũ waire indo cia ciana cia thukuru, mũndũ waire indo cia atumia a ndigwa, rĩu oka enyitirĩra kagoti ka mũtongoria fulani kana kĩama fulani. Tũgwĩka atĩa nao andũ aitũ manjie kwĩrwo ũhoro wa ũteti wa ciama, Senator? Wa mbere tukiheo independence andũ arĩa mathuragwo na arĩa maingĩrire mbunge, those were nationalists. Na nĩkĩo gũtiarĩ bata wa andũ acio kũhũthĩra mbia kana kũgũrĩra andũ njohi kana kũhenia andũ tondũ ũtongoria wao warĩ ngoro-inĩ yao, merutĩte ona they were even ready to die, nĩ merutĩte kinya na gũkuĩra bũrũri ũyũ na andũ wao. Na ndimenya harĩa acokire gwĩcenjia, ndikana nĩ wathani-inĩ wa Moi wokire wa kwanjia kũhe andũ mbia na ũhoro ũcio ũkĩnyita na ũkĩrũma mũno atĩ ũmũthĩ ona tarĩu niĩ ndiũra tũgwĩka ithurano cia 2027 tondũ community itũ ina a very high sense of entitlement. Ũrathiĩ ũkona andũ rĩu mehakuhĩ gũkũhũra ũngĩaga kũruta mbia na makakĩriganĩrwo onawe ũrĩ o mũndũ tao na no wĩra ũkĩrutaga na karĩa kanini wa mahe nĩ gaku personal kana ka family. Ndiũra tũkũhota kũruta wĩra ũcio. Nĩkĩo ndĩroiga tũkwenda moving forward tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkwenda tũkorwo na conversation ĩno maita maingĩ mũno tondũ aitũ no macenjie meciria mao na perception yao ya mũtongoria. Mũtongoria ti ũrĩa ũraheana mbia tondũ ona andũ acio aingĩ maheanĩte mbia aingĩ nĩ kũiya maiyĩte mbia cia mũingĩ, aiyĩte cia mũingĩ acoka karehera mũingĩ na guo mũingĩ koiga toguo fanya mambo aroiga atĩ gaka nĩ gaitũ reka tũgatware gageteithie gathi gwĩteithia rĩ gathi gwĩteithia no ti gũgũteithia. Rĩu andũ aitũ no maji ũmetĩkĩre gũcenjia atĩ marĩthura mũtongoria
ti mundu to ne amuhembia kana guka kuiguira mundu tha uhoro wa utongoria nduri tha turenda guthura mundu ina capacity na ability ya kuhota gutongoria niguo na mwakinya metha-ini ya utongoria ri mundu ucio ne kuhota ku represent issues ciaku na cifuatire na hote guci implement but as long as turithuraga andu no rocio ate mundu ni akuheire mbia kana kuiguira mundu tha turu kuria gwitu kuhindi andu aria mathuritwo in the county assembly aingi warora mawira maria marutaga ri mari in a particular job description na mundu ucio wa murora ri aingira kuria county ri gutiri kindu kinene arehe ona kungituika ni gukwariririo horo wa kuria ri we no eciririe meciria ma haria arutaga wira tuge ogo ni mundu wa makarari twagiciria uria makara megukiendio ngo ni mundu wa kuhia be twagiciria bebe ikuhihio ndenda kuga atiriri ni wega twandanduke meciria na twitikire guthura andu aria mangithurika na andu aria mangitutongoria na andu aria mangihota gututeithia matura-ini maitu uhoro wa kuhaka andu ri uguthira twathura andu aria magiriire nayo mundu witwa IBC itikire ati matho maria mekiritwo thiini wa katiba na constitution itu makugiria mundu kuheana mbia hindi ya ithurano ni marumirirwo tungika uguo mundu arithuragwo tondu ni mundu na tondu ni mutongoria otherwise if we don't do that we are losing this nation na 2027 ni ukorwo editu muno hari ithwe waigua ati kuri andu mararumirira president mena nduthi mamurumagirira niki itoko ne bia marakeheo na maga kuheo ri matiwe tunya andu aria makeheirwo kana mamatunye bia thimo ciao kana thimo na indo iria ingi na ibeti koguo ni kaundu tukunidi ku address very seriously tondu tutigota guthie na mbere bururi uyu angikorwo tugutuka turi ka siasa cia kuhe andu mbia no ona kire na mbia icio tigokeire tondu ni tarugirora SMS haha ni ndona SMS nyingi muno cia andu mena maoni ngurani and which is okay. It's democracy. You know how Honorable Mara and your friend must understand that united we stand, divided we fall. Discourage Judas Iscariot behavior in selling Jesus because ni horosio wadu guthie gukorwo mekiria na indrona haha mundu reto Pastor Martha ni Mount Kenya Women Association akauga hello akauga niguo uga wakwa thengio muno na ni njui no ngumanengero nao ateti akirima nio marehurithia nigetha mahake thirikari giko acoka akauga na nao andu ethi magetekira kuhuthirwo ni undu wa ko divide the 6 million akauga twake divide all the 6 million is useless na toe wika ni ndona mundu ungi haoretwo munene kuma All Kalau akauga nani amesema kila Kikuyu ako side ya Gachagua yeah akauga better Ruto munene from All Kalau kwina maoni ngurani atongoria itu oguo nyanjiririe na kuria mugwikatia mwita atongoria na muno makiria atongoria Mount Kenya muke mucokane mwire Rigathi uka mwire Uhuru Kenyatta uka heria yangi uka iri inyuĩ Gikuyu mwire Martha Karua uka PLP already riona mundu Karau muke mugia atiriri listen ti andu the me opposition kuri aria nao marakenda gukorwo mena mundu gwitwo Ruto no tugucokaniriria atia ithuĩ kwiragwo nyumba nini ciraga utuku kwirwo nyumba nyinyi ukai rekai tucire ningenda kuga atiriri ni rita ria mbere gucamania na Rigathi wa Gachagua ri twacamanirie nake hindi ni ndari kwa Martha Karua na Rigathi wa Gachagua acaritie ngoima na athuri akuga githurano ni giathira ndathi gucaria Martha wa Karua tuthondeke ndugu na twathire kwa Martha Karua mucii hindi ni ndathite ndi mwetha wa Martha Karua na agioka akiuga tuoka gutuma ndugu na tuoka kurekanira maundu tondu ni marumanite uririkane yari mwena uyu deputy no yari deputy mwena uyu na ni maikanitie ciugo muno we na niokire na magithondeka thayo and I thought that was very commendable on the part of Rigathi wa Gachagua gucaria Martha Karua tondu we wathire kwa Martha Karua mucii Rigathi wa Gachagua ni acokire akiuma hu agithie kwa JB Muturi niwe muthii kuu
na nĩ athiangĩte mĩciĩ ya atongoria arĩa angĩ othe a kamera nĩ twariei ũndũ ũmwe. Ona Munya ũyũ ũrona haha kĩũrũra na kĩama gĩretwo PNU nĩ mũndũ mũcarie nake ro, let's have a conversation, nĩ tuikare thĩ nĩ twarie. Ona Ndĩndĩ Nyoro anahũrĩrwo nakerwo atĩrĩrĩ, Ndĩndĩ gũtirĩ mũndũ thiaga siasa wiki, tiga kũrũra gũkũ wĩ wiki ta mũndũ taramenya kũrĩa ũrathiĩ, ũkawikare na andũ arĩa angĩ. So nino njuge atĩrĩrĩ, Rigathi anakorwo na maũndũ hihi mũngiuga make mũtiendire rĩrĩa arĩ deputy president, ona niĩ ndamũrumagia. No kahinda gaka acenjia rĩrĩa augire atĩrĩrĩ, rekei tũcokanĩrĩrie Mũgĩkũyũ rĩ, akoretwo akĩaria ruga ĩyo ya gũcokanĩrĩria Mũgĩkũyũ. Na nowe wokire akiuga atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno ya united opposition rĩ, tondũ Mathakarua nĩ ũroneka esinia gũkĩra othe rĩ, makĩmũtua chairperson wao, makiuga we nĩwe maitũ nĩwe ũrĩtũtongoragia na nĩwe ũrĩtũcokanagĩrĩria hamwe. So niĩ ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, Rigathi wa Gachagua nĩonanĩtie kwenda kũruta wĩra na andũ arĩa angĩ. Ona akĩonia aya rĩ, nowe wamacarĩtie na Jubilee, na kwĩ hĩndĩ kĩoni marathiĩte kwa Rigathi wa Gachagua na maratwara ngoima. Icio nĩ njĩra cia kuonania atĩrĩrĩ, andũ aya merĩ ndĩ kũrutithania wĩra hamwe. Andũ aitũ tigai kũhana ta mũrakua ngoro muona atĩ o kĩama nĩ kĩraruta candidate wake. Ũma nĩ atĩ rĩrĩa ciarehe o mũndũ candidate wake nĩho tũkũhota kũmenya nĩ kĩama kĩrĩkũ strong. Na results cia Olkalao nĩ igatwĩra haya, DCP ĩ haha, Jubilee ĩ haha, Wiper ĩ haha, kĩrĩa kĩngĩ kĩ haha. Na nĩ tũkahota kũmenya ta kĩrĩma rĩ, ona andũ nĩ makũhota kuga he, angĩkorwo nĩguo gũrathiĩ rĩ, ithu tũgũthiĩ mwena ũrĩkũ? Mwena ũyũ. So ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kwendana, na kĩrĩa kĩũru mũno nĩ korwo nĩ tũrarũa. Ngokĩra ngarumia Njenga TV-inĩ, nake agokĩra akanumia, ndionete makĩrumania. Ona okorwo matirathiĩ hamwe ũguo mũngĩenda mathiĩ narua hamwe narua mũno rĩ, matirarumania. Ũcoke ũririkane atĩ rĩngĩrĩkia, andũ aya gũtirĩ ciugo matetanĩte. Anga nĩ mũchawi, anga kĩ, nĩwe marĩ kambe igĩrĩ. Arĩa angĩ nao magetaya nĩ moici, anga kĩ, anga nĩ oragani. Andũ acio rĩu ũngĩgakinya handũ wĩte mũndũ mũchawi rĩ, na running mate wake na kĩ, ũcoke rĩu tuĩke nĩ mwacemania rumu ĩmwe mũgĩikaro, nĩ hambaga kũritũha we, ũkarigwo rĩu kwamba kũmwĩra irĩkũ, nake akwamba gũkwĩra irĩkũ. Ũguo no marageria kũrekanĩra, no marageria gũcokanĩrĩra, na ithuĩ nĩ tũgerie kũma encourage. Kajuga Mike, harĩa tũrĩ rĩ 2027 no mastokaingata thirikari ĩno one way or the other. Rwĩrũ no mastokaringa. Ona ngoro tukaringa twĩ mũgongo igũrũ wa kĩng'ang'i tukaringa. Kaba tuikarage tũranagie twĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũringire atĩa. No tũkorwo twĩkire atĩa? Tũringire. That is one. Second, ũhoro wa mũndũ wa Mount Kenya. Unity ya Mount Kenya nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Unity na kwaria twĩ hamwe. Na nĩngĩ nĩ rũcinĩ ndathoma ngathĩti ya Nation, ndona atĩ in the conclave ya mũgathe Rigathi wa Gachagua nĩ marahutio ũhoro wa kwaria na our party leader, my party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta. Okay, that to me is a step forward in the right direction. Na he maũndũ matangĩcenjia. Wa mbere thĩinĩ wa Mount Kenya rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ, mũndũ wena mũthegi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na as long as niwe wĩnaguo na ndara ya ũcokia rĩ, for one reason or the other, ũcio niwe kĩ, niwe wĩna mũthegi wa Mount Kenya. That is one. Number two, the spokesman wa rũrĩrĩ rwa Mount Kenya right now, ũmũthĩ njikarĩte haha, nĩ Rigathi wa Gachagua. You can take that to the bank because that is the truth. Okay, koguo rĩrĩa gwatuĩka athuri acio rĩrwo maikare thĩ na mari na macamanie rĩ, is a big step towards the unity ya Mũgĩkũyũ. Na nĩ njugaga na ndanoiga haha maita maingĩ, Rigathi nĩ atũkorire, na tikuga tũtiarĩ na opposition. We nĩ ũrikana twathondekete kinya Limuru 3 twĩna ũyũ no akĩrĩgo Limuru 3 tũgathondeka Haki Coalition, na tũgathondeka maũndũ maingĩ mũno na tũgathiĩ mbere mũno. No Rigathi nĩ arĩ kĩheo kĩu gĩa kũhota kwaria na kũmobilize, na nĩ okire na nĩ atũteithĩtie handũ hanene mũno. In fact, I want to call him cuma ya gatagatĩ ĩrĩa ĩtũmaga injini yothe ĩke atĩa ĩrũrũme na ĩhote gũthiũrũrũka. Crankshaft. Kiranga shaft. Na no maturute wĩra tũrĩ ithuothe. Ona acio mareyugitha atĩ no korwo ti andũ othe marenda Gachagua. Okorwo matirakenda Rigathi rĩ, nĩ marenda ũiguano wa Mũgĩkũyũ. Okorwo matirakenda magĩtwĩre na matwĩre nũ matũmĩte, tondũ mũndũ ũtarenda ũiguano na rwario rũmwe rwa Mũgĩkũyũ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo ũkagũtũthũkia. Okay, niĩ ngoiga atĩrĩrĩ, haha twĩna cio maigĩrĩ very strong, na he kaũndũ ũkũhutĩtie harĩa ha marara ĩ, ngoiga twĩna cio maigĩrĩ very strong gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya. Twĩna Jubilee na twĩna DCP.
jenga ona ria twakorwo kuri icagi-inĩ ri meju no korete icagi-ri kuri mutwokera satari gwatuka tuguthi kuri mamugunda kwa fanya twagithia turandu ta 20 imwana 20 na iretu 20 andu 20 andu 10 makajia mwena uyu na aria ngatu 10 makajia mwena uriko tukarema ona no tukunywa mai hau kireire tugacoka tugacemaniria ki gatagati maybe in the process ya kori one of the items igeda gionde hi uhuru na rigathi magikiaria ri we strong niko tungiteithania ni hatunginyitanira conversation is very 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 important na aya memenyerere muno tondu muthungu niugaga gutire mutwe utari thogora every head has a price no oigate marara ni arahutahutio na agacemwo ni thirikari ya UD nituo ndaigua wiga by the way na ngikone wigwete ri ngikone wigwete that must mean ni horo wiki in the public domain. It's in the public domain ona ni marara tutio ine nake no history ya juu yake nini ni ate ni ari senator wa ANC okay aishoka ruwa rira kwa githire no yashokire gituika secretary general wake wa ANC ciama ici cia UDA na ANC cia nyitana ri agituika secretary general wake wa UDA ndiye kire gatumire moimano no kwiragwo ruga rwa keburu tira okay rutithiragwo ni mugoto kugu mundu ucio nari ndira ki mwena uria mukimenyerere ndakanokire muthenya omwe oe mirigo na tondu agatiga andu aituki matawa-ini nikio tukiriho turi andu a Jubilee and we are a national party, we have a national appeal on a thing wa hakuhi members of parliament ira twina ori thini wa central ri turari na tiga turagitunyirwo mo ni mundu tutiga amarira gututunya omwe kuria orkara so we are a national party, all the others come from various other sub countries within the country ya bururi witu kwenda kugo horwa urumwe wa mugikuyu and I want to see that issue addressed by none other than my party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu ugwitwo Rigathi. When that happens, we as a nation kuletwa omundu magatwira tubakana ni Matiang'i kana ni Kalonzo, whoever it is, either as a nation turenda kwamba kuheria mundu uyu, it doesn't matter how, the end will justify the means. Ohanini Deda Kioko ahe kindu gigwitwo a quick break tucokeria tukuingira hau ha kiama na uhoro wa thuria eri kwaraniria tondu hebata athuria maikare thi meke atia maranirie niguo tugie na mwerekera wa mundu gwitwo omugikuyu tuikirie coke kaida tari konene Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa mawega ugienda mugunda utari na cira ukakwa mawega ugienda mugunda wina ready title deed ni mawega ugienda handu ukoroka gwa karucio ni mawega handu ene security na thukuru ni mawega kanitha na thibitari ni mawega njitagwo Ndonga murugamiri Mawega Company Limited na ithuĩ turutaga andũ kombori-inĩ tukamatua komborithania. Itagwo Njenga director Mawega Company Limited na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu tuhure thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nginya tugirie bilju wana toga gwika uguo nie ndirakuhitha we negukumburania urageria kuhitha uthio waku no riu arageria gutishana dini gikorwa aturaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena maumagarire matekuhura riboti tukaigwe kiruya tukaigwe karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igetigwo ire na maithori kurigwatiriri kathire ku indi gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire ngai ni thank you nyitanagira na nie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya Wathire Ku na Inoro TV.
wĩgwatĩre skiza tune ya rwĩmbo rũrũ hihinya *860 *281 hash na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Uge waku ũyũ nĩ uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Gĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩkacokeria we no ngakena maumagarire matekũhũra riboti tukaigue ngĩrũya tukaigue karatina gũtoĩkaine kũrĩa matũraga o harĩ ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori kũrigwo atĩrĩrĩ ngathire kũ ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao nĩ tũkwendete mũno nĩ tũkũmicaga ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tũkĩhungura matũũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ tabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inoro TV. kwaga gũtaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia mwana ndarĩ consent yake ĩkoragwo na mũciari angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara kuo na nĩ wahikire na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ ũretwo spouse kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo ũkoria kwa mũhiano sakwĩgwo rĩ na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ savings yakwa ngacirikava atĩa mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthi kũ-file divorce ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku every year menya kana sako yo nĩ ya renew license wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi njamba ya watho na kĩhoto. nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra mwageithio nĩ mũthuri wa gwitũ kũrĩa Kĩbĩcĩkũ wĩtagwo Wareco arauga njenga nĩ mũracira wega mwĩna athuri acio mageithie mũno asanti sana Wareco ngatho nyingĩ mũno njenga athuri acio mararia ũma nĩ Njũgũna wa Kayole kona asanti sana mũrĩega njenga ĩratongoria acio rĩu nĩ tũhĩgĩte ndũngĩũka kũnjĩra tũiguithanie na mũthuri wakwa na gwakwa kũraraga mbu nĩ mambe maiguane macoke moke matwĩre nĩguo andũ nĩ marenda mũno maiguane he kaũndũ keyumĩrĩtie ka andũ marauga nĩ marahũrwo fine he mũthuri mũrata wakwa arahũrirwo fine ya ciringi 40 in a day nĩ kamera ici ciĩkuo no akairia tũingĩrĩte thĩinĩ wa ũhoro ũcio rĩ tatwĩre mũthuri ũyũ gwĩtwo Cleophas tareke twambe twarĩrie ũhoro wa kĩama kĩanyu nĩ kĩanyu ngwenda kuga atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ kĩa mũingĩ ũrĩa wĩtĩkanĩtie nakĩo na andũ nĩ makĩhiũkĩtie na hinya mũno wa kerĩ ndeto cia kũgũrwo gwa Cleophas ti hĩndĩ ndanjia kũigua nĩ tũiguaga kĩhuhũkanio kwanja angĩkira ta thikũ inya andũ maugaga nĩ arathire tugacoka tukamuona acomoka sunroof-inĩ mena rigathi wa Gachagua niĩ ngetĩkia Cleophas nĩ athiĩ rĩrĩa agathiĩ angĩkorwo nĩ agathiĩ tondũ nĩ ũhoro twanaigua maita maingĩ na twanerwo ningĩ wa kerĩ
ungikona timu yanyu gutire player uragurwo taru nyine muona amivira ya European ya Premier League mukona Manchester ni maraguririo Arsenal ni marendirio mungigakorwo ati timu yanyu gutire player upochagwo ni timu ile ingi inyu mutire na timu na mutire na players in fact timu yanyu ni bure kabisa ona taru thaici turaria ri rigathi wa Gachagua ndoikara uguo kona ni kwagia mundu wa uma mwena uria taru gutirokire mundu wa Mombasa ugwitwo wa wetagwo atia Jicho Pevu yaraumire na kuwa roka mwena uyu constantly parties makoragwo ni murageria gucaria the best player kuma mwena na kuma mwena mukayana guku ungigakorwo na kiama gitari na mundu ureririria kuiya player wanyu we nduri na kiama utiri kiama wina kio so no muhaka tugaikara uguo tũthiĩ tũikarĩte ni haria twĩriragĩria mwena ũrĩa ũngĩ tukogai that's a good player uria ni midfielder mwega uria ni defender mwega uria hana ona tarutani ifanya mambo ngeriragĩrio ngerwo no tukuiye guku no uiywo guku but if you are valueless agikorwo kiama giaku ni kiama kia wana na players aria wina we ni awana ukaigua na utiri mundu urenda kuiywo kiama fulani then you don't have a party droli go tondu wa riri riria tukwaria uhoro wa kiama kia Jukia Jubilee ni ukumenya kiama kiu ni kia muthuri ugwitwo Uhuru Kenyatta kiama kia ODM kumenya kiama kiria ni kia mundu ugwitwo Raila Odinga no kuona akua ni kurajirie kugia na ki mwagago kidogo ni guikara ukamenya atiri na kiama kiria gitagwo PLP ni kia Martha Wiper those definitely no amena no mwene you know nikio urigwa tukiuria tondu wa riri kanokere rucini rumwe nyingi tukore ni gukire kihuhukanio ni gukire gitaraire you know uhoro uyu wa ownership ya DCP ri ni uhoro wa muingi-ini that is a topic or subject that is in the public domain na mutheri no igatiriri panapo moshi pana moto uhoro ucio ndungikorwo uragia a life of its own gutari kuria umite na ni ngugite haha when I was seated here mundu gwitwo Marara ni mare maikara metha emwe na Musalia na Ruto na makarianira na magacira maundu maingi muno tutiui kiria mamenanire koguo na gucoka gwake ri you cannot it is not far fetched okay na ni twagiru twemenyerere muno na ni still no tuiguaga kinyo na certificate ya DCP ina ritwa ria mundu ungi riu gutigai twike aya ari na ni aitu na ithuĩ tumetereire gutikana twike ati ninge marorete mucii ugacoka meke ati matharirio no igohoro wa muthaki na no wega no ukorwe na muthaki that is very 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 expensive to maintain kinyo na atigia muharia haria kirabu cost ni ne mwega no ku maintain ko uri you go through a lot of agony a lot of expenses ni ona mutiga korwo mwenda thayo to rutire mundu taramwenda ni arachario ni aragurwo ona no ajio na kumwendia kinya kwendia thiri cianyu so ha ni mukonda murore ndire na authority ya kumutara tondu am a competitor on the other side de mundu gwitwo Jubilee no neguga mukono muthuri cio woiga uhoro wa unity na I think I want to stress the unity ya Mugiku tutongoretio na tongoreitu mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu gwitwo Rigathi gutire kindu gigakenia the mountain region and by extension tondu Uhuru na Rigathi ni mari following nene muno thini wa bururi uyu toguo fanya roiga no igwa ni maikitie tentacles kinya kuria Mombatha ndungithie Mombatha kuria ugire shark aikondo wikumitega kana hatire kiru kiratuma kete ume attract kugu horoshi wa andu athuri acio ri kwaria ni ugakorwo wi wa bata muno hari andu aria marenda kuona thirikari ino ya William Ruto ikigatwo 2027 kaundu ka ufanya ni muinyu yo tutiri na woge wakota kumutaro wa mukurani kia magitu tona ithu tuli na maundu maitu twina challenges ithuĩ kwanza Jubilee from 22 all the way until last year tutuire magoti-ini nere turageria kwirugamia na we have a lot of housekeeping to do no ru tondu ni cia maigere very popular haha ri na tukwenda tumenye uria ikorano no uria itagacoka guthukio na destroy internally ni dynamics beyond our control reke tuigire horo wa kamera ici ni kujiguite andu aingi muno makiuga ni kirima kiraho ni ithuĩ turaninwo niguo muthuri murata wakwa biacara mwena ũngĩ wa Thika
no ikaraga kundu gugwitwo Murang'a. Do you know aranyitirwo maita mana muthenya ciringi 40,000 muthuri murata wakwa etwo Mureithi TV47 nake ndona agiteta nake ni aguthwo nyingi maragutha 10 mawaifu nao magithie mathiko na guku Murang'a nao no acio matwira magikinya kou marakora message ni mureka atia mbere nene ingenda kwamba kuga atiriri ni hari niä tene ndĩrenda gũka njuge wameguza mũrima ndĩrenda njuke njuge wameguza mũrima nĩ mathũkia no ũtongoria to kũhũra maũndũ mothe rĩmwe nĩ tũikaraga handũ tũgacira ta andũ tũkeyũria atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ hana atĩa mbere nene nyambe njuge atĩrĩrĩ andũ arĩa aingĩ makuaga on our roads makuaga me pedestrian na ti njogu magũthaga na ti gathenge gakoragwo gagĩkĩra bara nĩ ngari magũthaga na makuagira bara na makuaga ũru mũno na unfortunately ona weka mathabu andũ arĩa aingĩ makuaga within Mount Kenya cieko statistics cia accidents hit and run no gwitũ tondũ wa mbere nĩ ithuĩ twĩ bara nyingĩ mũno nĩ andũ matiramenya ũguo atĩ kuma haha rĩu wakinya Makutano nĩ kũgĩa njĩra ya gũthiĩ Embu nĩ kũgĩa njĩra ya gũthiĩ Sagana yakinya hau ĩkagĩa na Nyuki njĩra citũ nĩ nyingĩ ũngimaha ũthiĩ bara ya gũthiĩ Gĩthii-inĩ ĩmwe no ĩthiĩ ĩgatuĩka ya Migori no ĩthiĩ ĩgatuĩka ya Gĩthumo no ĩthiĩ ĩgatuĩka ya Kericho bara nĩ ĩno nĩ ĩmwe ũguo kamera citũ no cioneke ciĩ nyingĩ no nĩ harĩ ũndũ ingĩenda kuga atĩ kĩrĩa gĩtũmĩte kamera ici cithiĩ handũ ikahana ta igũtura andũ nĩ rĩrĩ tondũ ũrathiĩ ũkagũthwo faini ya 10,000 no hena kaũndũ andũ matarenda kwarĩrĩria atĩ taru harĩa Montezuma rĩ ndiũ ũrĩa mocarĩ ĩyo yekorire mwena ũyũ wa bara na andũ aingĩ moya mwĩrĩ makĩroria na kũrĩa kũngĩ hau nĩ hakiraga andũ mũno magũrũ na manakua aingĩ mũno na nĩ makuĩte na amwe makorwo magĩthiĩ mathiko magakuĩra hau kũrĩa guothe kwanakorwo andũ nĩ marakua kwagĩrĩirwo gũkorwo na ndaraca andũ marakĩrĩra igũrũ na kũmwe gũkagĩa Thika Road nĩ nyingĩ mũno no yagĩa rĩ NTSA makahĩtia tondũ wa rĩrĩ ndaraca ĩyo igũrũ ĩikaraga imwana kwanja iria mekĩrire roof nĩ mahĩtirie mũno tondũ yahanire nyũmba rĩu imwana iraraga kũu ciĩteithagĩria kũu nginya nĩ kũnungaga na gũtirĩ hĩndĩ mũirĩtu kana onawe njenga ũngĩhota kũhĩtũka hau na gathuti gaka gaku wĩna thimũ ũkĩre mwena ũrĩa ũngĩ wĩna thimũ rĩu andũ aya marizotire gũkĩragĩra bara rungu rwa ndaraca mũrigago marakĩra rungu rwa ndaraca nĩkĩ na nĩho magũthagĩrwo magakua tũkera NTSA atĩrĩrĩ either mũgĩtũme NYS kũrĩa kana thigari itũre irangagĩra andũ arĩa marahĩtũkĩra igũrũ wa ndaraca ĩyo ũtukũ na mũthenya kana mũgĩthondeke ũrĩa andũ marĩkĩragĩra gũkũ barathi tondũ kamera nyingĩ ciĩkĩrĩtwo hakuhĩ na ndaraca icio so niĩ ngarora ngona atĩrĩrĩ niĩ ndĩrendaga njoke njuge inyuĩ mũrĩ andũ ũru nĩ mũratũhũra faini no nĩ harĩ andũ aingĩ mũno maraingĩrire thimũ-inĩ yakwa nginya kũhũrĩrwo na ũmũthĩ mahũrĩire mũno ũtukũ kũnjĩra ĩhĩbanya mambo ithuĩ arĩa tũrathiĩ magũrũ ithuĩ tũragũthwo ithuĩ tũroka tũkahĩtũkwo na ithuĩ ngari 140 na hau nĩ tũrona nĩ mahena ndaraca ya kũgera no ndaraca ĩno rĩ ĩhũire imwana kũrĩa igũrũ kũnungaga nginya kĩrĩa kũu tondũ nĩkuo meteithagĩria na makomaga kũu na matiendaga kwĩrwo na nĩ magũtuire mũciĩ nginya nĩ marĩ mattress ala some of these bridges wonaga igũrũ rĩ ta ici cia hapangani wahĩtũka hanini hau rĩ ta nĩ ũgathiĩ rore kore nginya kwĩ imwana cietagĩra gũtũke makagũithia mattress magakoma rĩu rĩrĩa ũragera hau ũragera bedroom ya mũndũ rĩu no mũhaka tũkinye handũ tũyũrie kamera ĩno yũkĩte nĩkĩ marageria kũnyihia speed na marageria gũsave maisha nĩguo fine icio no ikĩdibĩtwo 10,000 nĩ nyingĩ na maũndũ me hau ona ũtuĩka act-inĩ nĩ ndĩraroria ndenda kũmarumia mũno ndendete gũthiĩ igoti-inĩ ndĩrakora nĩ harĩ provision wahĩtũkia by 5 nĩ ũkwĩrwo nĩ sorry ũkwĩrwo nĩ warning 10 wahĩtũkia by 6 to 10 nĩ 3,000 wathi wahĩtũkia rĩu more than 10 to 26 to 20 niho harathi hagoka 10,000 so eko hagũkorwo gũkorwo 50 ũkorwo 55 ũheagwo warning aĩkorwo wĩ 60 ũrĩhagio 3,000 wathi wakinyia rĩu 70 na kũu rĩu nĩ 10,000 kwambata so reke tuge kamera ici rĩ no tũcimene as motorist tũgĩcirorania ta mũndũ wĩna ngari no ndĩcimene no ni andũ arĩa aingĩ maraingĩrire inbox yakwa tondũ nĩ maingĩrĩte na maiyũrĩte haha nginya screenshot no nguonie maranjĩrie fanya mambo no waragĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrathiĩ magũrũ
no aragiriria mundu uria okaga akarumio ni ngari ye 140 na mukwenda twike atia tondu haria tukwagirwo kugera ri hena imwana cia cikomaga ku na haria hangi matiakire derecha outright matiakire kumwa ni ukoraga mapu-ini he daracha no ni yarirwo ndiriho so kamera ici tucirore na njira iyo tuyurie tungiteithia andu itu atia no nä ndereti njega tondå rä u kamera icio ciäkuo thirikari nä hå thä rä te mbia nyingä na time nyingä ya install cameras ici na sometimes å ndå mwega no å korwo wä na other unintended consequences toguo rä u fanya roiga twakire ndaraca cia gå kä ragä rwo no igä coke rä u nä bedroom cia andå ngwä cirwo NTSC yambä rä gwä ka å rä a yagä rwo nä kwamba gwä ka nä kå gä a na civic education yambe thomithie muingi wa Kenya. Nä tå tige kwasiumu atä tondå wä act-inä kana constitution-inä the traffic act atä andå thä nä maramenya nä ma take time and trouble gå ka gå thomithia mwananchi wa Kenya må ndå wothe nä guo amenye we å rahå thä ra we wä na ngari å ragä rwo kå hå thä ra ngari yaku we wä na baithikiri we wä magå rå gå thoma ndärathoma ngathäti-inä ndäraigua atä he må ndå areka kuma kå rä a New York akoiga kwä kå ndå kwä rä two do not cross here, this road is for cars not pedestrians ona gå kå twagä rwo korwo twä na mawatho ta macio nä guo andå matige gå coka gå kä ra kä horero oro å guo road signs tarä u tondå marå nä maranyitwo rä å ngä ini tarä u tondå ndirathiä na ikuru nä njagä rwo gå korwo ngä kora road signs nä guo ngamenya haha speed limit yakwa nä from here to there nä 50 from here nä ndetä kä rio gå thiä gana o ũguo no ndigathiä thiäte ndä 50 njärwo hihi nä ndakä ria nyanjie kå hå rwo baini ya ciringi 10,000 ona baini yenyewe rä I think is a bit expensive for the Kenyan economy kå hå ra må ndå 10,000 right now rä is a bit expensive na another unintended consequence ego korwa andå manjie kå hå thä ra matatå more public transport. I think we shall now see people investing more in the public transport sector tondå aikorwo thia na må toka waku kahå rwo 10,000 rä ä yo nä metå ya gå thiä na gå coka hakuä Mombatha then there's no point so NTSA nä mekwenda gå ka me very very clear mathomithie andå some civic education on road usage tondå å horo wa kå gitä ra andå nä å ndå wa bata må no life is sacrosanct kana wä magå rå kana wä ngari-inä na ngari no ä gwä ke hathara ndagä na nuthu kå tå kwenda tå korwo twä na system ya kå manage å rä a ngari iratwarwo thä inä wa bå rå ri å right now rä harä anake anini magå rä te ngari ciä hå re thiä gä tuthå kaga na nä å ngå cia nä å ciguä te na tarä u harä å må rahetå kire harä a Kiambu town ngari ä yo ngwä ciria ä gä tuthå kagwo nä athiä te speed makä ria kuma harä a he bengi ya bauru kwambata gå kinya harä a he kamä ndä rä ngwä ciara må ciä okorwo nä yakinyä te ngari ä gathiä makä ria speed 200 ona andå mararå gamirio akä hå ra bump ä kombåka. Now we don't want that in the middle of town. Mwena one thibitarä mwena one mabengi na other business premises rä u icio nä recklessness na those kind of things must be controlled but then tå control atä how do we control how we punishing tå ramba kå herithia tå tarä tå control na kå thomithia må ndå nä kå rä kia tå rarä kia thuri enda kä å gä aku kä a må ico na må no makä ria kå rä mwä roreri witå å rä a wä ikarä te acanganykä irwo nä andå arä a arona å yå agoka akamwä ra å yå agoka akamwä ra å yå agoka na kä ama gä kä å agoka na kä ama gä kä kä ndå gä gwä two må tongoria andå mathure atongoria mahana atä tå kä rä nä ngwenda kwä ra andå aitå mbere nene hoyai Ngai må no rita rä rä na må tige gå tongorio nä nda cianyu ä tä kä rai kwä yuma nä å ndå wa bå rå ri na må tongoria mwega nä amenyekaga ona mä kuä re yake na å rä aragia na maå ndå marä areka nä ndamwä ra andå arä a mararä na William Ruto tha ici tiganai nao ti andå mena bata na bå rå ri tondå niä tha ici ndå ngä å ka å njä re no å he mbeca ciumanä te na thirikari å ragä te ciana citå njä tä kä re gå cioya ndå ngä å ka å njä re no å he tenda ya kwendia Kenya Pipeline kana Safaricom kana kä ndå kä a bå rå ri å njä tä kä re kwendia ndathaitha andå aitå rita rä rä tå thurane na tå thurane na å gä må ingä må no njoke ndirikania andå aitå atä rä rä andå aya må rona UDA rä u nä mokä te macinani niä ndäronia ta gwitå ndagå rä ti maroka magäkä ra andå horo na maretha gä tä kä a ndagå rä ti no maramatwara kå ndå Kikuyu kamå wa kahithä two handå Kikuyu må kuonio mbica hwainä magwä twarä two handå horo mekä rwo ngobia cia UDA maheo mbeca merwo wanga nä tå rarå gama gä tä fulani ndamå thaitha andå aitå o å rä a ndä mwä rire tå kä ambä rä ria refuse to forget å rege kå riganä rwo
ndukanetikire ngoro yaku igwitikirie kuriganirwo maundu maria twanekwo ma magigi ni andu aya meho ihinda riri warega kuriganirwo ni mauru mau ni ukwamba kweheria acio othe uge aya nio matugeretie ruo-ini ruru rekeri turore ru ari angi so aya ti choice twambe tuge mundu wothe uratugeria ruo mundu wothe urarora mundu wothe ura support thirikari ira rathi kuhitukia finance bill ya kuraga andu aitu na muisho abunge ya 187 mararegire guthurana ni ngwaragia na mujumbe omwe muthi na njira othe marari bunge kuja marekaga mark timing tondu marendaga ihituke andu abunge a Mount Kenya mutikahenio mubunge wothe wa Mount Kenya uraregire guikia kura ya finance bill out of the 187 marari ku bunge na maraikarite kuja maranyuaga cai cafeteria ati we ugiukira thaa 11 guthura mubunge ucio we wari wa vata no riria ru akinya handu mundu guka kunegena bunge hakinya ha guthura kuga ati uraugire mutu wina goro ru ukawikie kura ya kurega mutu ugie goro akarega guikia kura iyo mubunge ucio maraikarite hauja mareritwo atiriri ni thirikari ya William Ruto kungithie kuhane ta tukuhotwo ri nugo mukuingira muikie kura no niguo tumuhonokie kwanyu kana imagine mundu gukuria arakuria agetua ni akwendete no ehithite ku bunge daraikia kura niguo ndagaikie no arakaria William Ruto na ndagaikie yes aguteithie we ucio ni mundu muru gukira muragani ati no utume mundu bunge ugatuika constituency yanyu yothe ndina thurana akunyuaga cai na mandathi hau na tamaka ena hinya wa guka kwanyu constituency ni muraheirwo list ya 187 kono haya ndugu campaign guku maigatwo mwambie nacio 187 mucoke muke kure haya 122 matongoretio ni kiarie wa gwitu tondu ni arakimithurire na acio muingate tondu mumbunge agirwo guthie bunge avote yes kana no tondu gwatuika constituency ya nyungi madina ikia kura ri ni kuga atia ati inyu mutinenda bei ya indo ikuruke mutinauga ka ni murenda ka mutirenda because one parliamentarian akuite kavete yothe akuite ndaguriti yothe akuite roisabu ngima riria mumbunge ucio aikia yes roisabu yauga yes riria aikia no roisabu yauga no riria arega guikia kura ni kuga constituency ndina ikia kura so andu aitu acio 187 have no mercy niyo na kira kiramba kiari hari umwe in particular ndi gukimweta marito tondu arothe ni makibui mundu ucio ni aroimerete kubundithia andu na guchambua budget iyo yothe no gwakinya guthie guikia kura ndokire ngakiuria atiriri wagethie kirathi gia kubatithio giaki aiko muthenya wa kubatithio nduguka kubatithio it doesn't make sense ndoni ene wa sorry ona mwire atiriri umuteithie na ni sorry ni kuingira mwire atiriri umuteithie mwire atiriri rigathia gikio njari ndathuranire 2024 finance bill ndathuranire 2025 ndaikirie 2026 ndaikirie kura mwire atiriri 2027 August ri hena Kenya mugitagwo githurano na ni athuire handu haraikio kura ndakanokire ona gwicirio haria ri ni akeigua ni maikire ni twathaithire andu aitu muno 2022 na tukimera andu aitu mutikahitie na muona mwahitie mukagea ruo murire na muturirie riu gutire mundu tarakirira we know where we are ni tu uria haria turi riu na ni tu uria twakinyire ho andu aitu njugire atiriri ruwi ruru no mastukire ona ngoro tukira twi mugongo iguru wa mamba etikirani twarie na wari rumwe tugoro twi kindu kimwe hari undu urahapenire kuria Naikuru wa Gicanoko muno mweri 25 last Thursday tondu thigari ni ciakorire mundu mulemavu mundu arugamite he's a protester na ni mundu wa protest no rights ciake na ikihura mundu ucio na ikimunyarira muno mundu wa nginde mwire pole sana na njoke njurie IG mbwana Kanja surely no ukore kionje uhure na unange magoro maria matigarite na wikie ngari ni ya borithi na ndungirugama ona muthigari ucio urutete wira ucio tondu mundu rakimenyekana akorwo muthigari ucio ageri gukorwo right now arugamitio wira na aroretio igoti-ini tondu ona Ruto ni igete andu moimire na meke protest na matigathukie indo ona gwituka ni twakihingireirio uria ucio bo waimirire ahurirwo akimenya ona tio bare takirikiria ni ngukiwa thank you na andu akebu muthie na mbere kwirorera this is your incoming senator mundu gwitwo Mara na ndikiro macinani ni ndiroka kuruta wira na inywe na nimukiwe ndikiro ho na nimukiwe capacity yako ya kuruta wira na inywe na asante sana incoming call ya Dambeti
ni no ngatho ndiracokia ndirakinyire handu ndiratiga kuhoya andu andaguriti kura unde macokagiria ngatho ni kura iria makahe tondu ni metikirite na ni muoi ni tutindaga na inyue njigua andu makiuga mathie ground ira ndirenjirwo ndaguriti ngari yakwa ndauma haha garage ndaguriti handu jikaraga kuu rwagi ruria rukurumaga no waithu gikarumwo ni karwagi wigue ta kaika wigua cama umenye ni gakurumite tondu thakame yakwa ĩ cama muno so ni jikaraga kuu rwagi ruria rundia niguo ruma ni njiguaga andu makiuga tuthie ground taruma ni bara kuire hau ni ndirathire maguru no gukira bare yo gukwira ya gacuca ndinahota gukinya no hakuhi ni tuturaga na andu itu ndaguriti ni mutikana njire njuke ground tondu no muhitirie ngoro tondu ni ngitura kuu ni mucii kuu ona taruta ya mararutagwo siwage turakinyira hindi marikia kurutwo so we live there tuikaraga kuu tutindaga na andu acio aya ngia kwiyukithia na mbica ni ara maikaraga kundu kungi ni ndakwira karwagi waigua cama ukamenya ni gakunumite turumagwo ni rwagi rumwe asante no andu kiona ni njikaraga kuria gwitu kabete ni wega uguo ikara kuria gwitu muto asante sana thuri ni ndacokia ngatho muno ni gwitikira ona guka tuna ni rejungwa we do not take this for granted so asante ni jwe no tuguthie na mbere na kwaraniria na kuri mwiroreri witu wothe handu bururi witu waruma ni wega nguririkanie ati bururi ni witu na ciana citu rekei tucarie atongoria aria meguka macenjie haria turi na hatiri mundu ukorwo ena thina munene ta atongoria ya uraigwa marauga marenda 2027 no niki tondu expectations iria inadu ground very high it has to be delivered you know it has to be delivered ogo ni mathukuru no nginagia mako ogo ni githomo gucenjia no nginagia gicenjio ogo ni thibitari citu na maundu maria mangi na mbeu itu njithi no nginagia gucenjio ono wega nguririkanie ona andu amagioka kumuhoya kura nguhe karugano tene muno riria no guciaragia kiura tondu ni kihotaga gukira ni kwaurire mbura nene muno na ciura no cio ciahotaga gukira rui kang'auru ke gaikara gakeigua rui ruru ni rukugua agioka gakira kiura ndaguthaitha ngua na mugongo waku ongerie mwena uri ungi kiura gikiuga na we githi nduikaine we ndohota kwirigiriria gutheca mundu na ruvora ruria rwaku akiuga asa kiura ni undu wa gukigua tha gigikua kang'auru na mugongo magikinya mwena uri ungi kang'auru gaitiga gatheca kiura kiura gikiuria kang'auru oriri kirathie gukua niki giatuma unjike uguo kang'auru gakiuria kai we utoi ati ucio niguo unduire wakwa nie hotaga gutheca koguo riria uguka kuhoyo kura ni muici uririkane unduire wake ni guia rio kuhoyo kura ni muragani unduire wake ni kang'auru karia unduire wake ni gwika maundu macio no onekane mwega muno gwa kahinda gaka agithekaga agikaga maundu maria mangi no uririkane unduire wake niguo wa maundu macio ndigutenderia cikinye hau mutindie thayo ngumutiga na itura tuthie matura-ini ngumutiga na itura ria kundu gwitagwo Sende Moto na itura riri thiini wa town ya engineer kuria Kinangovu na Simon Gure ni araniirie na aikari a mwena ucio matwire gwetirwo Sende Moto niki mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.